Pixies ihandagwo irima rĩna wariĩ wa fiti cigana? Fiti 2. Sema tu hapana, jua tambua nini heta jua nasema di mafans ndo kusema, ndo kusema mafans ndo kusema, ndo kusema mafans. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu. Twina riboti uria watho ugite iguru rigi waki wa kanitha thingira-ini wa Iregi. Atongoria mung'ethaniro kumenereria waki wa kanitha thingira-ini wa Iregi makiuga ucio ni uhinga. Munini wa President kuga a Kenya ni akenu ni thirikari ya President Ruto na ni makamucokia itĩna rĩa kerĩ. Na atongoria a andũ ethĩ a DCP kũmenereria kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ thirikari. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni hwaini ungi mwega, hwaini wa muthenya wa Jumamothi. Riu ari mohoro ma Inoro hwaini ni ngĩkũrehera njĩtagwo Mbui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria, atongoria a ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu marera President William Ruto ake nginyagia mũthigiti thingira-inĩ wa Iregi thutha wake kwanĩrĩra na kuga nĩ araka kanitha kuo. Marauga thingira wa Iregi nĩ gĩikaro gĩa kuonania ũrũmwe wa bũrũri, noguo onao na wĩtĩkio wao marĩ na kĩhoto gĩa gwakĩrwo ihoero. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Takbir! Allahu Akbar! Tugithie na mbere, atongoria kuma mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa PLP Martha Karua, Justin Muturi na angĩ nĩ makomithĩtie ũtongoria na mwathanĩre wa President William Ruto makiuga nĩ aragarara gatiba. Waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi marauga nĩ mũgarũ na watho, kuona gatiba ya bũrũri ndĩrĩ na gĩcibaũ ona kĩrĩkũ kĩheanĩte ũhoro ta ũyũ. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mathiko-inĩ ma tatawe wa Rigathĩ wa Gachagua. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Gladys Gathoni ũrĩa nĩ tata wa Rigathĩ Gachagua mwena wa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, atongoria aya maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona President William Ruto akiuga nĩ agwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi, makiuga marona ta arenda kũregera wathani-inĩ amu thingira wa Iregi ti mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale mabuddhist utawajengea nini? Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Bunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makĩnyita mbaru ũhoro ũyũ gũkũ ningĩ makiuga nĩ maracakaya nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtarĩ na ũcuke ĩranyitwo mĩgwate na kũherithio ona thengia wa kũrekererio nĩ igoti. Mawakiri arĩa marĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua makĩũrio gũgathiĩ kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maraigĩrĩrwo macira ma gũtabania ciĩko cia ũtoi. Watoto wakishikwa, wakiuawa, there are a lot of them. And in the two cases, the magistrates ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Na kũmera gũtirĩ rĩaraga na rĩtĩkie kuona ũtheri nĩ muoneku na thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto nĩ kĩbarĩ ĩrakũnja mwaka-inĩ wa 2027. Moja akatuangaisha 24 years. Alienda hakuenda. Sasa yake imebaki mbili. Is what is 2 years compared to 24? Tutavumilia tu na tutaendelea. Vile mmeshikana na Martha Karua, mmeshikana na Jana JB, tafuta kina Kalonzo, kina Eugene, kina Matiang'i na hao wengine wote. Sisi tuko nyuma yenu. Justin Muturi hapa wakiungana namna hii watuongoze kama jamii kutupatia mwelekeo na sisi tuko tayari kufuata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũgĩthiĩ na mbere, ũcirithania wa JSC nĩ ũkũmithĩtie gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire igoti-inĩ rĩa Ruiru ũmũthĩ wa Juma hĩndĩ ya kũnyitwo kwa mũtongoria ũmwe wa DCP Peter Kawanjiru thutha wake kũrekererio na mbũndi nĩ igoti. Maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga nja wa igoti rĩu, ũndũ ũrĩa mwandĩki wa JSC Winfrida Mokaya augĩte ndwagĩrĩire kuona igoti-inĩ nĩ kũndũ gwa gũtĩĩka na ũhũthĩri wa mĩcinga nĩ mũgarũ. Maya mokĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP makomithĩtie ciĩko cia kũhahithio kwa arĩa marakuruhanio na kĩama gĩkĩ. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ andũ ethĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP na arĩa mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia thirikari cia andũ kũnyitwo mĩgwate kwa oro hamwe na kũragwo. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya matigwĩtĩkĩra ngero iria ikoretwo igĩtũngio nĩ aruna nĩ thirikari, noguo megũthiĩ na mbere na gũũkĩrĩra ũtongoria mũũru na kũrĩa mũthĩ wa Jumatatũ maugĩte atĩ nĩ makeyumĩria taũni-inĩ ciothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu, kwathiĩ ũguo na mbere ũguo kũrekwo bũrũri ũyũ, ithuothe twĩkwĩyumĩria mumo na kamatimũ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩguo tũrũĩre kĩhoto gitũ na gĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. These statements by the CSS have put us, the youth on a bad path with the police, yes, making them a target by any police officer, anytime, any day. It is worth noting that the nationwide demonstration by the youth of Kenya was to call for better governance, respect to human life. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩũka mathaa-inĩ manini thutha wa Peter Kawanjiru gũikio ngono igoti-inĩ na kũrĩa maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga igoti-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ rũhonge rwa igoti. Ithuĩ twĩ ta youth nĩ twauga na twenda gũkũhe thirikari mĩkana mũkana tondũ ti kũmĩhoya tũramĩhoya, tũmĩre angĩkorwo ndĩkũrekereria Wanjikũ Thiga mũtongoria witũ wa youth wa DCP na Kawanjiru tũramĩhe nginya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ Saturday. We nĩ tũrakuonire wathiĩ Gĩkũyũ ũrauga mũndũ athiĩ police station a shoot oragwo, na ira nĩ tũronire kũrĩa Ruiru igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kawanjiru ararekereirio, that implementation ya order ĩyo nĩ tũronire ira. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ kũrĩ maũndũ marĩa merĩirwo nĩ President William Ruto akĩmatha kura ta ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na matikinyanĩire. Rĩu Gen Z ithuothe tũunganĩte tũkuga wanyita ũmwe rĩu wanyita ithuothe, wanyita ũngĩ ũgũtũnyita ithuothe, tondũ rĩu ithuĩ tũtirasarenda, tũrathiĩ na mũrengo ũmwe. O ũguo mũratũigĩrĩra atĩ nĩ tũruma Kĩrĩnyaga tũkathiĩ gũcina ngakũ, tũkathianga gũcina kũ, ona kũrĩa Homa Bay to ithuĩ tũrakĩrĩ kuo mathiko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nake munini wa President Kithure Kindiki nĩorĩtie a Kenya kwĩhanda thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuona nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire a Kenya, gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ President William Ruto egwathana tamu igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Munini wa President Kithure Kindiki athiĩte na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ agĩtuĩkania kaunti cia Kwale na Lamu kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Two term, si two term. Ni two term, si two term. Kindiki nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na kĩoneki o gĩothe kuona rĩtwa rĩa President William Ruto rĩngĩeherio tũnua-inĩ twao magũtigwo matarĩ na gĩa kwaria mũingĩ-inĩ. Agenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa agenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende? Maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Mnataka tuende mbele? Oho Kindiki augĩte President egwathana matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio kuona Kenya nĩ makenetio nĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. Ni two term, si two term. Ni two term, si two term. Sema two term. Wale wa Kenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA. Two term. Hao wa Kenya wajiandikishe 55 million. Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno. Tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Kazi bila nini? Igũrũ waguo Kindiki oretie Akenya matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya ũkabira kana mĩrurumo ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti, akiuga bũrũri nĩ wa bata kũrĩ mũndũ kana gakundi ka andũ. Mnataka ubaguzi ama mnataka umoja wa taifa? Tuendelee na kutafutia vijana ajira jameni. Tuendelee na kuondoa ubaguzi. Tuendelee kujenga barabara. Tuendelee kuleta bima ya afya. Ukisikiza maneno yao ni maneno ya chuki, ukabila na mambo ambayo inaleta migawanyiko kwa watu. Hapa Jomvu mmeishi kwa amani, watu kutoka kona zote za Kenya. Kweli si kweli? Mwataka amani ama mwataka vurugu? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Johnny fire si fire. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Gĩtonga. Mĩaka 35 mĩhĩtũku rĩera rĩa guoya rĩrĩa rĩahũthĩrĩtwo gwatha bũrũri nĩguo rĩatuthũkire tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka-inĩ wa 1990. No camba a Kenya maumũrũrũkire kũng'ethanĩra na wathani wa gĩthũri, no ona angĩkorwo matũngirio ũrũrũ watigire andũ aingĩ na nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ũhotani ũrĩa wandĩkithirio mũthenya ũcio nĩguo tũtũire twĩrahĩire. Rũrũ nĩ rũgano rwa mwarahũko wa saba saba kuma marakara maria maũmbire mũthingi gatũrũ ka marũrũ ma icoka cia thirikari woni mũgayũkano igũrũ rĩa marĩkĩrĩro maguo na harĩa President Daniel Moi aharũrũkĩire ũkĩreherwo nĩ Wawerũ wa Nyambura. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 nĩ mũthenya ũkoragwo ũkuĩte ũritũ wa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Wĩtagwo Sabasaba na nĩguo warehire bũrũri hamwe gwĩtia waragania na gwĩtĩkĩria ũteti wa ciama nyingĩ, ũndũ ũrĩa wathingithirie mũthingi wa ũtongoria wa Koigi ũterwo. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 20 nĩ makuire, makiri mangĩ makĩgurario na magana magĩikio ngono, no kwĩhotha kwa Akenya hĩndĩ ĩyo gwatũmire President Daniel Moi ororohie ngoro na agĩtĩkĩria ciama nyingĩ, itua rĩrĩa rĩacenjirie kaimana kĩharo gĩa ũteti wa Kenya. There was the attempted formation of a political party which was Kenya African Socialist Alliance in June, you know, and that brought Jaramogi Oginga Odinga into isolation, or rather house arrest, George Anyona into detention, and I was spared because I had just come from prison in 1980. Mĩaka-inĩ ya 80 Kenya yarikĩte mũtondo-inĩ wa ũtongoria wa Koigi ũterwo rungu rwa kĩama kĩmwe gĩa KANU kĩrĩa kĩagitĩrĩtwo nĩ gĩcibaũ kĩarĩ ngumo gĩa Section 2A. Section 2A yagathĩkirwo thutha wa igeria rĩa kũhagũra thirikari ya Moi mwaka-inĩ wa 1982 na yarĩ njĩra ya President Moi gũthiminda ũtongoria wake na gũcambicũra mũng'ethanĩro ũrĩa wageragia kwĩyũmba kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ũtongoria wake. Mũng'ethanĩro wagiritanagio na mahĩtia ma kũgeria kũhagũra thirikari, nayo ikonomĩ yatunyĩtwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na mathirĩ. Mawaganu maya maragĩrĩrio na mĩheehũ nĩ gĩcunjĩ gĩa ateti, athomi, mawakiri, atongoria a ndini na arutwo a yunivasĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro kana meciria mena ũtiganu na ma thirikari nĩ maũndũ matahiũkagio na ũhũthũ, na arĩa mageria thirikari mang'ethanagĩrwo nao na ũrũrũ, na mũthia-inĩ aingĩ magĩikio ngono, makĩgurario, makĩũragwo, na angĩ nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. No mĩheehũ ya mũng'ethanĩro yaheirwo kayũ rĩrĩa Kenneth Matiba na Charles Rũbia, arĩa na hau kabere marĩ athiriti a President Moi, maiyũkirie mũrũri wa gwĩtia ciama nyingĩ na kũũria Kenya ĩcoke barabara-inĩ ya demokracĩ. Maikirio ngono orĩo, na haha nĩho marakara ma akenya matuthũkire na mũcemanio mũnene ũgĩtio Kamũkũnji, kĩharo kĩrĩa kĩarĩ rũri rwa ũteti wa mũng'ethanĩro. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990, ikinya rĩa ũcamba rĩgĩtacũkio nĩ ateti arĩa moigaga atĩ Kenya yarĩ njerere kũhĩmbĩria ũteti wa ciama nyingĩ. Akenya marĩ marũrũngane nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kuonania nyota wao wa ciama nyingĩ na ũtongoria mwega. Mũthenya ũcio Nairobi yahanaga ta kambĩ ya maabithaa a borithi nĩ ũrĩa maitĩtwo na watho wa atĩ matigĩrĩre mũrũrũngano kana mũcemanio o wothe ndũnatabanio. Mwarahũko wa Sabasaba wahanĩte ta wathatio nĩ borithi. Mambĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na kũndũ kũngĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩa ikundi cia andũ ciageririe kũgomana gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene, nĩrĩo biringi yahuhirwo na borithi makĩambĩrĩria mũng'ethanĩro na kũhamũrithia mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori, thimbũ, rithathi na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ikuũ na nguraro cikiumĩra. Andũ aingĩ maikirio ngono na magĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi na angĩ magĩtwarwo thero-inĩ cia kũhahamwo cia nyũmba ya Nyayo. Thutha wa thirikari kũhũthĩra hinya mũkĩru gũthatia mũrũrũngano na mũcemanio wa Sabasaba, Matiba na Rũbia matiarekereirio, na haha nĩho gũtuĩkaga erĩ matũngirio iherithia rĩrĩa rĩacokire gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ithe wa Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na atongoria angĩ nĩ maikirio ngono na mũngũrũrio wa kũhĩtana na abangi a mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩria, no ũndũ ũmwe ndwahithĩkaga. Moimĩrĩra ma Sabasaba mathingithirie na makĩguoyohia thirikari ya Moi. Ũhotani wa mbere wa mũthenya ũyũ nĩ atĩ haha nĩho guoya wa akenya na Moi wathirĩire. Ũrũrũ ũrĩa borithi matũngirie akenya wonekanire thĩ handũ ya rũma, no weheririe guoya ũkĩrehe marakara. Ũhotani ũngĩ warĩ kũnyitithania atongoria a mũng'ethanĩro. Ona angĩkorwo nĩ macokire kwahũkana thutha-inĩ, haha nĩho mĩheehũ yothe ya mũng'ethanĩro yanyitanĩire na gũthugunda mũrũgamo ũmwe wa gwĩtia mogarũrũku. No kwarĩ na ũhotani igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Kenya gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Sabasaba nĩyo yaumbũranirie ũrũrũ wa thirikari ya Moi na Kenya ĩkĩamũkwo nĩ mabũrũri mangĩ na njĩra ya kũimwo ngombo na ũteithio ũrĩa yendaga. Igũrũ rĩa ũguo, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ cikiumbũka na nyũmba cia mohoro ikĩgĩa kayũ ga kũiga rekondi ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Good morning. No gatagatĩ-inĩ ka ũhotani ũyũ no kwarĩ na igũtha. Andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ makĩgurario na gũtirĩ umithio wĩkĩene macokire kuona thutha ũcio wĩyathi ũrĩa mahũranagĩra ũgĩkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa mameroragĩra marĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Wa kerĩ, haha nĩho mĩhaka ya ndũrĩrĩ na icigo yathimindĩirwo Kuona ciama nyingĩ ciathondekirwo na citũire cithondekagwo na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na icigo, noguo mathabu ma ũteti makĩambĩrĩria kwarĩrwo kũringana na ciama ici, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire gĩcuhĩrĩire Kenya nginya ũmũthĩ. And I warned at that time that in Africa we are having problems of ethnicity. People did not listen to me. They thought I was clinging to one party and that I was a dictator. I was not a dictator. I was saying exactly the fears of the people. No na makĩria mwarahũko wa Sabasaba nĩ ũndũ warĩ na igũtha inene kũrĩ ikonomĩ ya bũrũri. Kenya yamũkirwo ũndũ wacũngĩrĩirie Akenya magũmĩrwo na njĩra nene nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Mũrĩrĩmbũko wa Sabasaba ona wathatio ndwateire ũrugarĩ, wathire na mbere na kũrĩrĩmbũka na thĩiniĩ, na President Daniel Moi ndarĩ na wĩki o tiga kũharũrũka na Dithemba ya tarĩki 10 mwaka wa 1991, mwaka ũmwe na mĩeri 5 thutha wa mwarahũko wa Sabasaba, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutire gĩikaro-inĩ kĩa mbunge agĩtĩkĩra Section 2A ĩcenjio na Kenya ĩgĩtuĩka bũrũri wa ciama nyingĩ cia ũteti. Mũthenya wa Sabasaba wacokire gũkuruhanio na ndũmĩrĩri, mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũng'ethanĩro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Kwa mũhiano, Raila Odinga anahũthĩra mũthenya ũyũ gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũruta thirikari cia President Uhuru Kenyatta na William Ruto mahĩtia. Kwanza gharama ya maisha irudi chini. Pili, sova ipunguliwe. Tatu, wawekeni na vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM. Wengine wakienda kwa bunge kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe waliwanunua. Wewe bwenyenye ya kununua helikopta. Helikopta sio kila mtu anaweza, hata mimi siwezi. Ni wale tu wako na pesa ya hali ya juu, na wengi Kenya iko wengi wamenunua, wanasiasa. Ukiwauliza biashara gani wanafanya hawawezi wakakuelezea. Hiyo ni pesa yako. Mũthenya ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa bata ũũ atĩ rĩrĩa wakuhĩrĩria ona gũtarĩ na mĩhang'o o yothe ĩbangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro, thirikari ĩkoragwo ĩtegete matũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ waumĩra ũngĩkuhĩrĩria wa mwaka wa 1990. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhotani wa mwarahũko wa Sabasaba, no ũthingatithia wa ihoto cia kũrũrũngana, kwĩyaria na gwĩkuruhania na kĩama kĩrĩa mũndũ eyendera nĩ ũndũ ũrĩa warĩhĩirwo nĩ thakame ya Akenya mwarahũko-inĩ wa Sabasaba. What you are talking now today is, was it implemented? It was implemented but corrupted, stolen by a few greedy people who want to use Harambee to buy the voters, who use the Harambee to buy churches. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno Wawerũ nĩ tondũ wa riboti ũngĩkĩhoka atĩ angĩkorwo ndũnathoma o kaũndũ nĩ waririkana o kaũndũ angĩkorwo wakĩrĩ kuo mahinda-inĩ macio. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Nĩtwacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Gwakwo gwa kanitha thingira-inĩ wa Iregi gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti ya kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire, mawakiri amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na itua rĩrĩ ta ũrĩa watho ugĩte. Arĩa maranyita mbaru maugĩte president no ake kanitha na nĩguo kũhe arĩa marutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi handũ ha gũkorwo magĩthiĩ gũthathaiya. Rĩrĩa arĩa mararegana na itua rĩrĩ makiuga thingira wa Iregi nĩ mũgũnda wa mũingĩ na mĩtaratara ya watho nĩ ĩbatiĩ kũhũthĩka. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩaharĩrĩirie riboti ya ndereti ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria. Ndereti ya waki wa kanitha ya mũigana wa ciringi birioni 1.2 thingira-inĩ wa Iregi ĩrĩa ĩrakwo nĩ President William Ruto na kĩrĩa augĩte nĩ kĩgĩna gĩake kĩa mũbuko ĩthiĩte na mbere na kũbiũbia ciande to kũrĩ mũingĩ ĩndĩ nĩ nginya kĩbaro-inĩ kĩa watho, mawoni ngũrani makĩrutwo nĩ mawakiri kũringana na watho. Kũringana na wakiri Willis Otieno, thingira wa Iregi ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na nĩguo kanitha gwakwo nĩ President akĩbũthĩra kĩgĩna gĩake kĩũmbe nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũbũthĩrwo nĩrĩa nĩ bamwe na gũkurubania mũtari wa mathabu ma mũingĩ. If you are giving a gift, so assuming State House as an institution is receiving a gift, that gift has to be given to the controller of State House, who has to keep it and will declare it and release it to the exchequer. Otieno augĩte kũngĩtuĩka kanitha ũyũ nĩ gwako no kũrete kĩagago kĩnene amu wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mũingĩ ĩndĩ maita maingĩ nĩ marĩ thingira wa Iregi ũkoragwo ũrigicĩirio na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kwoguo ti raithi mũingĩ kũgĩa na wĩyathi wa kũthiĩ kanitha ũcio. So this church that is building that is donated to the state Is it open to the public? The same public who, when they say they want to visit State House, we see barricades and we see razor wires erected all around the institution. So then how is it a public? No ona gukiri uguo wakiri Joshua Nyamori augite gutire na watho ugiretie president ugwakira kanitha aruti a wira thingira-ini wa iregi na mundu o wothe ungienda kuthathaiya watheru. Before President William Ruto moved to State House, there was a bar in State House. People would have drinking parties and doing nyama choma in State House. Why are we not banning? Why didn't we ban that before President Ruto walked in? Why is it that it is proper to have a bar in State House, but it is an offense to have a prayer shrine in State House? Nyamori augite gutire kindu muingi ukuro nikio tondu ti kigina kia muingi kirabuthika gwaka kanitha ucio na kungituika president ungi niagoka na one gutire bata wa gukorwo na kanitha thingira-ini wa iregi ari na rutha rwa gwika uria angienda. I do not see anything wrong with that. If another president will come after 2032 and think that and lead Kenyans not to believe in God and think that it is time to bring down all those churches, he will be free to do that, because in any case, no public money will have been used in that. Kuringana na President Ruto, kanitha uria uri kuo thingira-ini wa iregi-ini wa mabati akiuga ndari mundu egucungira mubera ni undu wa gwaka kanitha wa gikiro gia cathedral uiganaine na thingira wa iregi. Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Kuringana na riboti cia mucoro wa kanitha uria urako thingira-ini wa iregi ta uria ikinyeire nyumba cia mohoro, kanitha cio ugukorwo na cioro thiini wabici na iboero ria keberi-ini ituge nyitu cia kutira ukiringithania na kanitha uria urikuo wa mabati. Maya mokete riri muingi utigitwo na ciuria nyingi gukira macokio kuona thingira wa iregi uthiururukeirio ni makanitha matanyibeire matano. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi. Tugithie na mbere, muingi wa tauni ya Injinia Kinangofu ni urokire gutungwo ni kimako thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini gukorwo ahuritwo mbara ya ndudio agatemangwo ũthiũ na gucoka gutiganirio kiara-ini kia Injinia. Ni ngero irekwirwo iratabanirio hwaĩ, muingi ukiruta mahitia uruti wira wa maabitha a borithi kuona haria agutetwo ni mita nini tu kuma ceceni-ini ya borithi ya Injinia. Mundurume ucio utanatamburika orio ni oirwo ni abitha aya a Injinia na guthukio thibitari wa Injinia level 4 ari hatikaini guku muingi ukienda uthuthuria muithiranu gutabanio niguo aria magerete ngero iyo makorwo makimenyekana. Akwa ndakinya kindu thaa igiri na thaa ici ni thaa ithatu na ndari aroyo na matiracurika nake. Ni ahuritwo ũthiũ akaimba riu kana na agakinyangwo guku to ni arageri gukira mwana uyu ni taraire haha. Ithuĩ tũkoria twĩ raia nĩ ithuĩ tũrĩkoraga mũndũ ageretwo ngero tũkamuoya tũkahota kũmũtwara thibitarĩ na wamũtwara ĩyo nĩ police case. Na kwĩna ngari cia DCI, kwĩna ngari ya AP ciuma around na nĩ kuma na ambulance no matirĩ so concern. No nakorwo nĩ mũici ũkũnyitĩtwo, nakorwo nĩ mũici ũgwĩtĩtwo wanyitĩkana handũ, ngari icio cingĩahĩta area yothe hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩonekana. Tukiuma kuri icio cia kieha tuthie cigie urimi wa kahua kuria thirikari ithiite na mbere na gutungia uregani wa riendekithia riayo ria kuriha arimi marihi ma kahua na njira ya thimu. Arimi a Ngiriambu na Rwama mari aica ikuhi kuregana na itua riri. Arimi aya kuma mwena wa Gicugu maumururukite makiregana na mubango uyu na kuga ati maratambura mubango uria ukoretwo kuo kuma o tene kuona ni ukoragwo uri wa uteithio munene. Boni wa Thuku niwe uratariria ici. Ni arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ cia Rwama na Ngiriambu na arĩa matumũrĩte gĩcanjama kĩonereria kĩa marakara ma mũbango-inĩ wa thirikari wa kwenda kwambagia kũmarĩha kahũa kao na njĩra ya thimũ. Makĩrutĩra arũgamĩrĩri a thaitĩ ciao mũkana wa kwaga kũnyita mbaru itua rĩrĩ rĩa thirikari makĩria rĩa kũmarĩhaga kahũa kao na njĩra ya thimũ, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩkungĩirie ũrĩmi ũyũ. Tondũ tũtikabota gũcokanĩrĩria mbia citũ tubete kuthomithia ciana citũ Nĩ tũgũkorwo na thĩna mũno ona ongi arĩa akũrũ nĩ mekuona na thĩna mũno tondũ mbia ciao na ici marabewa cia ũkũrũ irorĩra mathimũ-inĩ na ningĩ ciũria iria mũndũ oragia endia kawa society ndakona koria ũciabĩtana. Mbeca ici ingĩũra tũngĩthiĩ kũthingatia kuma kwĩhũ ũndũ ũrĩa ũngĩ mbeca ici twarĩmagwo tũnini tũnini mũndũ ũrenda kũgũra ng'ombe akagũraga nakĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ciana nacio ikathomaga na ndũĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbia tũrenda cia BCA tũgakorwo wa mbere tũkairia. No na thutha wa thirikari kũgerera ministry ya Thaitĩ gũkorwo ĩrũgamĩtio nĩ igoti kwa ihinda kwaga kũrĩha na njĩra ya thimũ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ na kũrĩa marenda ũrũgamio kaimana. Twarega kũrĩhwo na thimũ tũkathomithia tũcũcũ na ndũĩ tũtembia ona ndĩ thimũ. Arĩmi aya maugĩte atĩ mũbango ũyũ waiya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona atĩ mbeca itiregeragĩra kũrĩ thothaitĩ ciao noguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wake wa kwĩroragĩra kahũa gake. Ũngĩ rĩrĩa tũrarĩbwa na sacco ici citũ tũrĩbagwa nĩ tũthiaga tũkoca rũni mũndũ akagũra kagombe kana gakibikibi na thie mwana na nĩ ta kuga mau mangita sacco cionde nĩ mabuta andũ aingĩ makĩria makĩria ciana citũ iria irathoma. Atongoria thothaitĩ ici makiuga atĩ o magũkinyanĩria wendi wa arĩmi. Ona kaũa gaitũ nĩ mwaregire gũtwĩthĩra thirĩ no mbeca citũ nĩ mũre kaũa gaitũ nĩ mũre nĩ mũrenda sisi tumekataa na twandĩkana capital NO we have said no. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ makaya makoretwo na arĩmi a kahũa tũgĩkĩhoka atĩ makaya macio nĩ megũgĩkorwo magĩkĩiguĩka. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthundũri ũmwe icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno akoretwo agĩthondeka ndithũrũ na betũrũ kuma kũrĩ gĩko gĩa plastic mwena ũcio kuma mwaka-inĩ wa 2023. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, nĩ ũthundũri ũteithĩtie gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie oho kwandĩka andũ ethĩ mawĩra. You are seen at the fire, that's called a reactor. James Murito kuma icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno mwena wa Kagaa arehagĩrwo gĩko gĩkĩ gĩa plastic na kĩa makonia magacinĩrwo kĩganda-inĩ gĩkĩ na mwaki wa makĩria ma digrii 260. Rĩu scrubbing system ũrĩa ĩkaga nĩ kũ ensure gũtirĩ emissions cirathiĩ rĩera-inĩ, gũtirĩ any bad basically hatirĩ na emissions cigũthiĩ ona thaa ici kĩwanda no gũthiĩ kĩrathiĩ ona ndũngĩona ndogo ona ndũngĩigua kĩndũ kĩranunga. Na gĩko kĩrĩa kĩauma gĩcokaga gũtukanio na indo ta mura na gũthondeka makara na ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩra. Tarĩu akorwo nĩ Murang'a factory cia macani cirahũthĩra ngũ nyingĩ mũno na tũreyũria atĩrĩrĩ no tũmahe an alternative handũ ha kũhũthĩra ngũ. Haha arutaga ndithũrũ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana na betũrũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Sio tu kwamba nategemea mshahara, but wakati tunasafisha environment, that is the key point ambayo tunafurahia kufanya katika mji wa Keno. Thaa ici tũraruta ndithũrũ ta 4,000 per month, no kĩoneki gitũ nĩ atĩ tũrute maguta ma kuma 30,000 up to 50,000 per month, na also tũhote kuongerera partners arĩa twĩ nao from one manufacturer tũkorwo na at least 3 or 4 other manufacturers, 7 direct jobs, andũ young na atumia marokaga haha o kĩroko, na indirect tuna andũ kĩndũ between 15 and 20 kũrĩ arĩa me consistent, kũrĩ angĩ matarĩ consistent, na aya nĩ imwana na atumia, na wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka magĩcaragia gĩko na plastics especially na makonia. Nĩ wĩra oho wandĩkĩte andũ karũndo. Thogora wa marũa ngũrani nginyagia gũkundera kwaha kũrutĩra wĩra no mamwe ma moritũ marĩa ageragĩra. Thengia ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũthundũri ta ũyũ oho nĩ ũrateithĩrĩria harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhũthĩra gĩko ta gĩkĩ gĩ thutha wakwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kuma mwena ũcio wa Keno tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Narok ya irathĩro kũrĩa gũkoretwo na thĩna mũnene wa ndaraca, ũndũ ũrĩa ũraritũhagia mĩhang'o na mĩthiĩre na njĩra nene, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mirioni 180 iria igũteithĩrĩria gũthondeka ndaraca 5 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok ya irathĩro. Ũngĩcera matũũra-inĩ ngũrani ngũrani mwena wa Narok irathĩro, no wone ũrĩa aikari a mĩena ĩno mathĩnĩkaga mũno kũruta irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ na gũtwara thoko, thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iria irutaga irio nyingĩ iria itwaragwo mwena wa Nairobi. Thĩna mũnene ũrĩ wagi wa ndaraca nginyanĩru, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene. Kwa kweli kabisa tunashukuru mbunge, hii ni kazi kubwa. Hii daraja ikimalizika ni kama tumesaliwa tena upya. Hii daraja magari sisi yanafukia watoto wetu, na hii daraja maji yanafuka na yamesaidia sisi kuenda kwa town. Maugĩte irio ciao ikoragwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ na ingĩ igathũkĩra rĩrĩa maracitwara thoko, kuona barabara-inĩ ici gũtirarĩ ndaraca, ũndũ ũrahotomagia thabarĩ ciao. Sisi ni wakulima na wa mahindi, viazi na wakati mwingi tunahitaji marori. Sasa inakuwa na shida ya mileage sana, tunalipia watu wakivukisha na pikipiki kwa sababu ya ukosefu wa hiyo daraja. Mbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ken Kiroku na ũrĩa ũratwarĩte ene kandarathi arĩa maraka ndaraca ici augĩte rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ mekũgunĩka nĩ kĩo kĩa ũrĩmi wao, kuona thirikari nĩ igĩrĩrĩkĩte na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Kwa hizo madaraja zote ambazo tumetembea leo na zote ziko tayari, hizo pesa iko tayari, si eti tunaenda kuomba, iko tayari. Ni contractor tu akuja hapa na material zake na afanye kazi. Mũmbunge ũyũ oho nĩorĩtie ateti aruna ake gwĩkĩrĩra ũruti wĩra handũ ha ũteti wa o mũthenya ũtarĩ kĩguni. Bu ya siku ambazo ziko tunaona siasa inataka kuchacha Kenya. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa serikali, si watu wa kupiganisha watu. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ atĩ ndaraca ici ithano ikũhũthĩra mirioni 150 na nĩ igũkorwo irĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro, na ndaraca ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka kahinda ka mĩeri 6. Andũ a Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy Lavender Calm, Sunrise Fresh and Sweet Elegance, freshness that inspires confidence. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku, magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia, mũno mũno arimũ wenzangu, no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Namba 5, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo ũtongoretie ũkũria-inĩ wa pixies? Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkũ gwitũ Kenya, nĩ amenya tũmũreirwo nĩ Itunda kuma mwena ũmwe, mũrĩmi kĩndũ kĩa mbere mũhandĩre wake wa itunda rĩu, nĩgetha enje irima, irima rĩu rĩrike thĩ buti 2 na wariĩ rĩkorwo rĩna buti 2, ũcoke ũtukanie wega. Na wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya airĩtu ya KCB ya mũthako wa volleyball nĩ ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final ya mbĩtĩka cia Kenya Cup thutha wa kũgĩa ũhotani wa seti 3-0 ĩgĩthaka na timu ya Post Bank. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, KCB yandĩkithĩtie ũhotani wa point 25 gwa 15, point 25 gwa 14 na point 25 kwa 23 harĩ seti ya gatatũ, kũrĩa rĩu ĩgacemania na timu ya Kenya Prisons harĩ ngucanio ya semi-final ya mbĩtĩka ici. We did very well in our defense, net defense, and our services, and we also in attacks we did very well. So the game was went smooth against Kenya Post Bank. Post Bank is a fast-growing team, and the way we have played them signifies that we are ready to go to the semi-finals and do well. And I think we are going to meet Kenya Prisons at the semi-finals. So we are hopeful that we are going to the finals. We've just finished our match against Post Bank, and I'm glad we have managed to win 3-0, and that gives us a direct qualification onto the semi-finals coming next weekend. I'm so happy with my team's performance, and we're going to work extra hard as we look forward for the semi-finals. Nayo timu ya thukuru wa Menengai nĩyo ĩkarirũkia bendera ya kaunti ya Nakuru mũbira-inĩ wa magũrũ wa imwana mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro kĩa regional kũrĩ mathukuru ma secondary. Nĩ thutha wa Menengai kũgĩa tigiti mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro gĩa kaunti iria itirihirwo mwena wa Gilgil. Menengai ĩhotete timu ya Kirobon na bao 6-0 harĩ ngucanio ya final gũkũ mwena wa airĩtu. Bendera ĩno ĩkĩrirũkio nĩ thukuru wa secondary wa Trinity ya Gilgil ĩrĩa ĩhotete St Andrews ya Kasara Gilgil na bao 2-1. Kwanza tueleze ya pili katika timu ya uwanja St Andrews inakwenda vipi hapa? Alikuwa ameshaji hatari kwenye lango kule. Nayo timu ya arume ya Kenya ya muthako wa volleyball ya athaki aria mari na wathe wa maguru ni yanjiriirie kambeini cia mbitika cia muthako uyu cia gitaru kia Afrika ya kuguru kuru thutha wa kuhotwo na seti 3-2 ni timu ya bururi wa Algeria. Algeria ĩgĩire seti ya utongoria point 25 kwa 14 mbere ya Kenya igananitie maundu thutha wa kugĩa na point 27 kwa 25. Algeria yoire seti ya kerĩ na point 25 kwa 20. Kenya yacoka iganania seti ya kerĩ kwa 2 thutha wa kuoya seti ya kana na point oro 25 kwa 20. No Kenya yacoka gute seti ya gatano na point 15 kwa 13 na Algeria yainukia uhotani wa seti 3 kwa 2 harĩ ngucanio ya kerĩ ya makundi kũrĩ arume. Mbĩtĩka ici ciraingĩra mũthenya wa gatatũ rũciũ. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini. No ririkana wona ciehanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria na mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. Na ririkana oho no tukoragwo na ndereti ya miciĩ itu, na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti ya mwanya muno irakuhutia we uri ta muciari, na tugukorwo tukirongoreria maundu megie ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18 gukorwo ikiingirira ndugu cia wendo, undu uria urerikana ni urakorwo gicungiriria na njira nene airitu anini gukorwo makioha nda matakinyitie kana matakinyitie miaka 18. Ndereti ino tugukorwo tukimitwarithia na mbere na mutarani witu ugwitwo Kahiu kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a, na koguo no ukorwo gitutumira ndumiriri nini kuri 2 2 4 8 8 na nitugukorwo tugicithoma huo na ihinda riu riakinya. Kwa ihinda riri ngwendithirie hwaini mwega. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩ wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Human Ukola, ne wan kode. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Ceceni ya Inoro TV. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Waingĩra baba wĩ mũciĩ waku. Reke ngũrehere maĩ baba. Ũmenyeru andũ arĩa matakoragwo na aciari nĩo mangĩnyita. Bata wa mũciari nĩ kĩĩ? Rĩu baba nĩwe hinya wakwa, na ndingĩtĩkĩra kuona hinya wakwa ũgĩthira. Ndingĩtĩkĩra. Niĩ no nginya ndigĩrĩre atĩ gĩtĩo kĩa baba nĩ gĩacoka. Kĩrĩa agĩrĩire nĩ kũheo. Atũrĩte arũgamĩte nani ndĩ na ihoru. Koguo ona nĩ no nginya ndigĩrĩre atĩ gĩkeno gĩake nĩ gĩacoka. Ndamwĩra mũthiĩ, thiĩi inyuothe. Thiĩi, ndirenda kuona mũndũ. Oi Ngai. Rĩu nĩkĩ kĩratũma mami akue ũguo? Niĩ ngugaga nĩ marakara, no maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mũndũ angĩarĩria baba na njĩra njũru atĩ tondũ ndirĩ hakuhĩ, nĩakanyona. Niĩ rĩu nĩndĩrerĩire Vi atĩ gũtigĩrĩra nĩ ndarora maũndũ mothe. Vi angĩmenya atarĩ kuo atĩ maũndũ ta maya nĩ mahanĩkĩte, na nginya baba nĩaumĩte mũciĩ. Ũica, Vi atanacoka ngũkorwo ndathondeka maũndũ. No nginya ndigĩrĩre mami nĩarekua wega. No nginya njokie baba mũciĩ. Ndĩrenda gũikara ndĩ nyika, ndirenda kuona mũndũ. Ndikwenda kuona mũndũ. Ngwenda gũikara ndĩ nyika thĩ ĩno. Rĩu ndekerai. Niĩ ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũtũũra. Ndekerai tondũ ndirĩ ndahota gũteithia mũndũ. Niĩ nĩhĩtĩtie nĩguo. Anupama, Anupama, please. Wageria kwĩyũmĩrĩria, please. Atĩ ingĩhota atĩa? Niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? We ta rora ũrĩa baba ahana. Baba atũrĩte augĩte ti nyũmba ĩbataraga riũa na o hamwe na kĩgunyĩ, na mũtumia arehe kĩgunyĩ mũthuri nĩ riũa. Ta rora riũa ritũ nĩ rĩeherete. Ta rora. Baba ekĩire bamĩrĩ ĩyo maũndũ maingĩ, ona ekĩte ũguo ũmenye nĩ atuĩka wa kwĩiguĩra maũndũ ta mau kuma kũrĩ mami. Nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya andũ othe. Tũcũcũ twake na mũirĩtu wake na ũrĩa ũgũranĩte kũu we na Mr. GK na nginya arĩrio na ndangĩigua. Rĩu aciari aitũ tũmoyaga ta Ngai ya kerĩ. Na ũmũthĩ ciugo cia mami nĩciinainia nginya Ngai ĩno kũringana na ũrĩa arĩria baba. Ũkinyagia rĩu niĩ ndirĩ ndarakarĩra mami onakorwo ananjĩka ũru kana akauga ũru. Ndanaturwo no ndirĩ ndakorwo ngĩmũrakarĩra. No ũmũthĩ niĩ nĩ ndĩmũrakarĩire. Niĩ ndĩmũrakarĩire mũno. Rĩu we angĩhota atĩa gũkorwo akĩra baba maũndũ moru ta mau? Na githĩ ndangĩtĩkĩrire gũthikĩrĩria? Anupama. Rĩu ona kaba angĩhũrire nenda kũnjũraga njũrage tondũ ndingĩeririe. No rĩu baba nĩamũrumĩte na njĩra nene. Ciugo ciake gũtirĩ hĩndĩ cikariganĩra na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngohera mami. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Njunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ukai tumuinamirire na tumuthathaiye na nikio kiumia giki tugakorwo na Jubal Studios Band tuthathaiye turi hamwe. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Nĩ tũkaheo kiugo kĩa mwĩhoko nĩ Reverend Patrick Njuguna. Tũcoke tũrike ndereti-inĩ na mĩyuthi tũigue mũgambo wa Gen Z. Ningĩ ciehanda thaa 6 tũharũkie twaraba tuoe kĩhembe na kareng'areng'a amu nĩ tũgakorwo na aini ngũthi ngũthi. Na niĩ DJ Covenant ndĩmanengererie mũtukanio mwaki mwaki. Ndũkanatĩre. Ndĩ mwana ndaiguaga atĩ rĩrĩa mũndũ e mũrakaru rũrĩmĩ rwake rũhana banga mũũgĩ. Ũmũthĩ Mrs. Shah nĩanyonia nĩ ũhoro wa ma maũndũ marĩa mahanĩka mbere ya andũ othe ti mega, ti mega ona hanini. Nĩ hĩndĩ magũthũka makĩria tondũ wona Mr. Shah amenya maũndũ marĩa mami ekĩte baba wao. Mr. Shah ndarĩ mũthuri mwega no ningĩ nĩ mũciari mwega na nĩ mũriũ wa mũndũ mwega. Rĩrĩa ndĩrona baba ahana ũguo nĩ ndĩraigua ũru. Nĩ njũĩ akũgĩa na kĩeha kũngĩra. Nĩ ngugaga nĩ ndiwari tũkũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. Niĩ ndiramenya nĩ marĩkũ mangĩ tũkuona. Mathaa nĩ mathiu, nĩ njũĩ wĩ mũnogu. We no ũthiĩ ũkahurũke. Niĩ rĩu nĩngũikara na baba. Ndenda kĩndũ nĩngũkũhũrĩra thimũ. Sorry baba, sorry. Ũgereire maũndũ maya mothe ngĩonaga. Nĩ sorry. Rĩu nĩ hao ona menda gũthiĩ othe nĩ mathiĩ. Nĩkĩĩ kĩũru na cũcũ? Ndĩraigua ũru ngĩona cũcũ ahana ũguo. Niĩ ngĩcemania na thĩna. Rĩu baba ndarĩ gũkũ, nĩwe ũngĩahotana nake. Korwo baba arĩ gũkũ gũtingĩrathiĩ ũguo. Samal, waingĩria paki thĩiniĩ. Nĩngũrora cũcũ. Cũcũ ũrenda gũikara haha nginya rĩ? Ingĩra thĩiniĩ ũhurũke. We rĩu ehera. Cũcũ. Onawe rĩu ũthiĩ. Ndagũthaitha ũthikĩrĩrie. Cũcũ mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ndakwĩra ũthiĩ ũgakome. We kĩ ũtarĩ matũ? Niĩ ndauga ndirenda gũthikĩrĩria mũndũ. We rĩu ehera haha. Thiĩ. Matigane na niĩ. Ndauga gũtirĩ mũndũ ndĩrenda gũthikĩrĩria. Niĩ ndĩrenda gũikara ndĩ nyika, ndirenda mũndũ. पिता के आशीर्वाद से तूने सब कुछ पाया है। क्या लेकर तू आया जग में और क्या तूने कमाया है। पिता के आशीर्वाद से तूने सब कुछ पाया है। क्या लेकर तू आया जग में और क्या तूने कमाया है। पिता का रुतबा सबसे ऊंचा, रब के रूप समान है। पिता की उंगली थाम के चल तो रास्ता भी आसान है। पिता का साया सर पे हो तो कदमों में आकाश है। पिता है पूंजी खो जाए तो फिर क्या तेरे पास है। पिता बिना ना हस्ती तेरी ना कोई तेरा ठिकाना है। पिता के नाम से आना जग में, पिता के नाम से जाना है। Baba. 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 Fa. Baba. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahil, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩ ndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building third floor office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere. Baba. Ĩ baba. Anupama, nĩkĩ ũreka haha mathaa maya? Niĩ ndiũĩ kũrĩa baba arĩ. Atĩ? Ĩ ndamũrora nyũmba yothe ona nja na ndinamuona. Rĩu angĩcemania na thĩna. Ndũkauge ũguo, we ndakuona ũru. Ndĩ haha, nĩ tũthiĩ tũkamwethe. Ũka tũthiĩ. Mr. Shah, me sorry, sorry. Mr. Shah. Baba. Mr. Shah. Mr. Shah. Baba. Rĩu we ũrĩhagwo mbeca cigana wĩra ũyũ wa kũrangĩra? Na mathaa ma wĩra rĩ nĩ maigana? Inyuĩ rĩu mũcenjanagia thutha wa mathaa maigana? Mathaa 12 heagwo mũcara wa 7,000. Oh. No wĩtĩkĩre kũnyandĩkithia wĩra gũkũ kwanyu? Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndirenda gũtuĩka mũrigo he mũirĩtu wakwa. Mũrigo harĩ mũndũ o wothe. Na ndikwenda kuongerera mũirĩtu wakwa mathĩna. Haya, niĩ ngũtigĩre ndagwethera wĩra. Haya, thengiũ. We rĩu njethera wĩra. Na rĩu we ndũgecirie atĩ ndĩ mũkũrũ mũno. Ĩĩ. Ndirĩ na wĩra. No ndirĩ mũndũ tũhũ. No thũkũme. Ndiikaraga maitho ũtukũ wothe. Ĩĩ. Karĩ kĩ ũreka haha? Oh. Niĩ ngwaragia nake ũhoro wa wĩra. Thank you. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndahota gwĩkĩra mũndũ ũndũ. No nĩ ngwĩka ũguo, ĩtĩkia. Niĩ ndaga kuona wĩra, ndĩthiaga kĩbarũa. Ngwethaga tukutuku, ngakuaga mĩrigo, no ndigũtuĩka mũrigo harĩ we. We njĩtĩkia. Mr. Shah, thaa ici nĩ ũtukũ. Nĩ tũinũke, nĩ tũkaria rũciũ. Umuthi nĩ mwaka mwerũ. Happy New Year. Mwaka mwerũ mwega. Mwaka mwerũ mwega. Thank you, mami. Mami, tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ mwaka ũyũ. Tũthiĩ tũrehe baba mũciĩ. We rĩu enda gũka nĩ egũka. Ira gũtirarĩ kwega, nĩ njũĩ nĩ mũrakaru. Wona ngoro yake yahorera, we nĩ ekwĩrehe. Ũrĩa arekire no gwĩciria ũhoro wa mũirĩtu wake. Onakorwo ena mwarĩ nĩ ekũmici bamĩrĩ yake. Na mici bamĩrĩ yake we nĩ egũcoka mũciĩ. Ngũria cũcũ ũkĩaria maũndũ ta macio ũrageria kwĩĩkĩra hinya. Rĩu nĩ mwaka mwerũ, we ndũkauge ũndũ ũngĩtũma ngũcamũre rũhĩ. Na karĩ kĩ ũteharĩirie? Nĩkĩ mũrũgamĩtie hau? Thiĩi mũkeharĩrie. Twetereire ihinda rĩa igongona no ti rĩa kwĩharĩria. Mũtithiĩ karĩ kĩ mwetereire? Nĩ egũcoka. Nĩ ndĩramenya no nginya oke. Ũmenye Anupama korwo ndanoya baba na athiĩ nake gwake. Baba angĩrokire ira. Anupama areka maũndũ maya nĩgetha erĩhĩrie harĩ we. Ũndũ wa mbere aratũmire mũkorwo mũgĩkararania na baba. Na ũndũ ũrĩa arageria gwĩka nĩ gũtũtigithũkania na baba. No ũmenye ndingĩtĩkĩra gũthiĩ ũguo mami. Na nĩkĩo no nginya twambe tũrehe baba gũkũ. Na githĩ ndiugire wone enda gũcoka nĩ egũcoka. Ithuĩ tũkoretwo twĩ hamwe he mĩaka 50. Ona Anupama atatuĩkĩte wa gũciarwo nĩ twahikanĩtie. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya mũthuri wakwa. Kĩ angĩgũtunya? Mami ũcio nĩ Anupama. Nĩ akoragwo akĩmenya wega ũrĩa angĩkĩra andũ othe mũhuko. Wona baba athiĩ na mbere gũikara nake, ekũmũthũkia na baba ndarĩendaga gũtuona. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra no nginya tũcokie baba gũkũ. Ĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ mami, no nginya tũrehe baba. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Njĩtagwo Edward Tungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na Maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ o nĩ andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kũmenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative, tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 7 mweri ũyũ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnjĩ hamwe na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya mwanya na Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Studies Center tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩtiganĩte na ya bata ya kothi ici ũrĩa ciĩkũranĩire thĩ yothe hamwe na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩyandĩkithia thĩinĩ wa woyani witũ wa mweri ũyũ wa 7. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Magetha Smart koguo ũkũnyona haha ũkamenya Saturday yaku kana Juma yaku nĩ yagĩrĩra mũrĩmi o wothe handũ hothe ũngĩkorwo. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue na tabarĩra ĩno rĩ nĩ ngoragwo na arĩmi gũkũ studio. Arĩmi nĩ tũmanyitei ũgeni, karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi wa itunda rĩrĩ. Itunda rĩrĩ rĩtagwo Pixie. Nĩ njũĩ hau mũciĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩona tarĩ icungwa rĩa kawaida gaka gaka getagwo ka Pixie na nĩko tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Magetha Smart. Gaka nĩko tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria cikegiĩ, koguo gĩikare mĩtambo-inĩ nĩgetha ũthome merĩ matatũ ũhoro wa ũrĩmi wa Pixie nĩgetha onawe hau ũngĩkorwo rĩ no ũkĩambĩrĩrie ũrĩmi twĩre ũrĩa ũgũtũtwara. Na tũkĩrĩ na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũka atũbundithie kuma gũkahanda ũrĩa tũgũkarora nginya tũkagetha. Maũndũ nĩ mega mũthenya wa ũmũthĩ kana maũndũ makorwo me mega hingo ciothe gũkũ kwa Magetha Smart. Rungu wa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba na nĩ njĩra mũrĩmi ũkandutĩra namba ĩyo ũkamĩrora Ũkamĩmaka, ũkamĩkramu, ĩkaingĩra mũtwe. Nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa macini citũ ingĩtũcagũrĩra mũrĩmi wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, mũgoka haha tũkorania ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa indo ngũrani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka Pixie. Mũrĩmi, rora rungu wa gĩtĩ gĩaku ũndutĩre namba ĩyo ĩ hau. Haya, o mũrĩmi wothe ena namba yake. Rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa macini citũ ikorwo igĩtũcagũrĩra mũrĩmi wa mbere ũrĩa ũgũka haha nĩgetha tũranie ũhoro wĩgiĩ Pixie. Namba 12. Aha. Ũgakinya haha ũguo, ĩ gera o hau nĩ hega. Tũcokei macini-inĩ citũ itũcagũrĩre mũrĩmi wa kerĩ. Namba 10. Namba 10 nginya ke ndaretĩkia ariũ atĩrĩ, nĩ 10 kana nĩ 01? Gũtirĩ 01 gũkũ. Aya, rekei tũmenye mũrĩmi wa gatatũ nũ. Namba 5. Ũgakinya haha ũguo. Haya, rĩu twatigia mũrĩmi wa kana nĩguo. Rekei tũmenye nũ wa kana. Namba 8. Namba 8 nginya nĩ iga kabu kanini nĩ iga nĩ gũkena. Haya, arĩmi aya ana nĩo magĩkorwo magĩcagũra macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa Pixies. Na o mũrĩmi thaa ici egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte, na atwĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ, na tũkwambĩrĩria haha. Thank you very much. Njĩtagwo Paul Maingi wa Gathua kuma Murang'a, na ndĩ mũrĩmi wa maembe, wa makorobia na Pixie, o hamwe na mbembe na mboco. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Paul. Aha. Mũrĩega, njĩtagwo Jennifer Wanjikũ kuma Murang'a, na ndĩ mũrĩmi wa maembe, makorobia na macungwa. Tũke mwena ũyũ ũngĩ. Thengio, njĩtagwo Daniel Chege wa Maina kuma Nyĩrĩ, ndĩ mũrĩmi wa macungwa, waru, mbembe na ũrĩmi wa ngũkũ. Thengio. Mũrĩega, njĩtagwo Rosemary Wanjikũ kuma Murang'a, na ndĩ mũrĩmi wa mbembe na macungwa. Mbembe na macungwa. Thengi mũno. Aya nĩo arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ, na maranjĩra mena anja iria ciothe ingĩkorwo nacio, makanjĩra njũke ũguo njũkĩte nĩ megũtũngana na niĩ. Rĩu na niĩ tondũ ndigũkĩenda gũkĩmonũha rĩ, ithuĩ ti kaba twambĩrĩrie tũthiĩ thĩinĩ wa ciũria direct. Twanjĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Yes. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo ũtongoretie harĩ ũrĩmi wa Pixies? Nĩ China. Nĩ China. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, Jennifer Wanjikũ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũtongoretie, ũkoragwo ũtongoretie thĩinĩ wa ũkũria wa Pixies? California. California. Njuke mwena ũyũ ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chege, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkoragwo ũtongoretie ũkũria-inĩ wa Pixies? Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkũ gwitũ Kenya, nĩ amenya. Tũmũhũre irũhĩ. Na nĩguo matũtwarĩte kũraihu, tũgĩkinyĩte nginya Amerika ta mũragĩthaka. Haya, kĩũria gĩkĩ tũrie Wanjikũ, Wanjikũ kanini, Wanjikũ mũnene, Wanjikũ kanini tiguo. Wanjikũ, pixies ikoragwo ci cia rangi ũrĩkũ? Orange. Orange ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Keguohere tondũ wĩ mũjenzi, orange nĩ amenya tũmũre irũhĩ. Ngoikoni nĩ rwaigua ngoikoni? Ona nikĩo ndakuohera ndakĩmenya kouma mũndũ ũngĩ ndingĩtĩkĩra. Haya, mũndũ ũrĩa wagwa kĩũria gĩake wa mbere no nĩ Paũrũ. Paũrũ, Paũrũ ĩ, ũka amba ũgeithanie, rũgama hau ambe ũgeithie andũ aigana ũna nĩgetha ũcoke ũke haha ngũtuge. Thengiũ mũno. Wa mbere ngũgeithia mũtumia wakwa, my dear wife, etagwo Josephine Maingĩ. Kana gakwa nĩko Mary Ndukũ, na kangĩ gagwĩtwo John Gathua, na ka mũico biũ getagwo Maina. Nĩ atĩ ka mũico biũ tũmũre irũhĩ. Paũrũ ĩko akĩrũgama kũraihu atĩa ona nĩ ĩgũgĩkinya ũka nginya haha ĩni nĩgetha tũtikĩoro atĩ nĩ tũrehitha ũrore ũguo no noguo ĩni nĩgetha nayo mũrĩkwo nĩ matawa ũguo ndĩramũrĩkwo njoke ngwĩre atĩrĩrĩ nyita haha. Paũrũ, ndĩrenda ũthiĩ ũmenye ũhoro wa tũ pixies nĩguo na ũmenye atĩrĩ bũrũri ũrĩa ũkoragwo gwitũ pixies na njĩra nene mũno nĩkũ? Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Nĩ gũkũ gwitũ Kenya. Tũmũre irũhĩ wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Yes, tũkwamba tũhũmũke hanini tũikĩrie nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na gũthomithania na kũũrania ciũria ciĩgiĩ matunda ma pixie. Ndĩna arĩmi aya arĩa tũgũkorwo tũgĩcokereria nao, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, and Mom, Kwanango is a thief. How do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ matunda ma pixies kana ũrĩmi wa pixies. Na rĩu ndĩna arĩmi arĩa ndigarĩtwo nao nĩ atatũ na marainaina ta thara, no tũgakiuga nĩguo nĩ kwĩyũmia na ciũria tũgũcokia ciothe. Kĩũria gĩkĩ gĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ, pixie ihandagwo irima-inĩ rĩna wariĩ wa fiti cigana? 60 by 60 centimeters. Ambe njoke mwena ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Sege, pixies ihandagwo irima rĩna wariĩ wa fiti cigana? Fiti igĩrĩ. Fiti 2 nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ. He, kauma na mwa Kenya. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Pixie irutaga matunda ĩna wariĩ wa mita cigana? 2. Wagwo hanini tu nĩ 3 tũmũhũre irũhĩ nĩ ageria. Mũndũ ũrĩa uma wa mbere kũgwa kĩũria gĩake auma ũ? Wanjikũ mkubwa. Wanjikũ geithia andũ aigana ũna nĩgetha gũke haha ngũtuge. Nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa arĩ Mũrang'a, etagwo Francis Warũĩ, ciana ciakwa 3, Rinet, Grace na Njoroge, na aciari akwa me Mũrang'a. Magithike sana ũka. Mina we mũrathime ũmũthĩ. Ũcagũrĩtwo nĩ macini by the way already. Nĩ ũramenya tu ũrĩa weekend yaku ĩgũikara githĩ tiguo? Nĩ ĩcorete nĩ gũthirĩrwo nĩ Wanjikũ. Wanjikũ no nĩ njega. Tũmĩke magemie. Reke tũkemagemie. Ĩcore. Rangi ũyũ ndũthũirwo. Tũmũhe irũhĩ rwega gĩcokererie gĩtĩ gĩake. Yes, rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ka arĩmi aya ndĩ nao gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria. Ciũria iria megũkorwo makĩũria nĩ igũthikĩrĩrio nĩ mũtaaramu witũ nĩgetha agĩũka haha kamũira ndikanĩtie na the finalist atũthomithie nĩgetha tũkĩmenye megiĩ ũrĩmi wa pixies nĩguo. Koguo no ũgũkorwo akĩũria kĩũria kĩa mbere. Mũrĩega arĩmi? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kevin Karanja. Ndĩ mũrĩmi wa makandamia na macungwa. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũkoraga macungwa mamwe nĩ magagatu na mangĩ ti magagatu? Mena cukari. Kĩũria kĩega ona niĩ nĩngwenda gũcokerio kĩu. Kĩũria kĩngĩ thutha waku. Arĩmi o rĩngĩ mũrĩega. Niĩ na niĩ ũrĩa ngugĩte ndĩ mũrĩmi wa macungwa na nĩ ndĩkĩrĩmaga maembe ona makorobia. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ harĩ mũtaaramu witũ, nĩ ngoretwo ngĩona rĩngĩ rĩrĩa macungwa makorwo mena tũronda ona maembe mena tũronda, nĩ harĩ gatambi gakoretwo gakĩhutia mĩmera ĩyo ĩrĩ? Okay, ũrĩ ũhoro wa tũtambi twa macungwa. Kĩũria kĩngĩ, hena kĩũria kĩngĩ kĩa macungwa? Hena kĩo haha mbere. Mũrĩega arĩmi? Marĩtwa makwa njĩtagwo Virginia Wanjirũ kuma Karinga. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga watinia icungwa rĩgakorwo rĩ rĩũmũ mwena ũmwe? Kĩũria kĩega mũno. Kĩũria kĩngĩ kĩa macungwa gĩkĩ haha mwena ũyũ. Hena ingĩ, hena igĩrĩ hau. Marĩtwa njĩtagwo Paul wa Ng'ombe. Kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũũria nĩ thũ ĩrĩkũ nene mũno ya tũtambi twa mũmera wa macungwa? Thank you. Thutha waku hena kĩngĩ? Nĩkĩo kĩũrio. Haya, nĩ kĩega. Haya, icio nĩcio ciũria iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtaaramu witũ agĩũka haha nĩ egũka na atũcokerie ciũria icio ciothe na atũbundithie ũhoro wa ũrĩmi wa pixies. Finalists akwa nginya matihana ta maretĩkia ta mũndũ witũ Wanjikũ Kadogo, Wanjikũ Kadogo arigwo atĩ Ngai ndĩ finalist na nginya ndirĩ ndaigua rĩtwa Ngoikoni. Rĩu ũguo rekei twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu. Twina riboti ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi makiuga ũcio nĩ ũhinga. Munini wa President kuga a Kenya nĩ akenu nĩ thirikari ya President Ruto na nĩ makamũcokia itĩna rĩa kerĩ. Na atongoria a andũ ethĩ a DCP kũmenereria kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ thirikari. We ngoro yakwa, ũkĩritũhĩirwo nĩkĩ? Ũrathĩnĩka ũguo nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa? Wĩrĩgagĩrĩre Mwathani, nĩ gũkorwo no ũrĩ mũgoca owe mũhonokia waku. Rĩrĩa wĩna matarania, Ngai nĩwe mwĩhoko waku. Na nĩkĩo tabarĩra ya Rurumũka o kiumia o kiumia ĩkoragwo ĩgĩkũhe mwĩhoko, gũgwĩkĩra hinya, gũkũmĩrĩria kũhetũkĩra mahunjio, nyĩmbo cia gũthathaiya. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki mwaki. Ti kũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere. No tũrathiĩ na mbere na gũthoma gũkũ kwa Magetha Smart. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa pixies kana wa matunda ma pixies, na ndĩkĩrĩ na finalist akwa haha, mũndũ ũgwĩtwo Chege na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ, Wanjikũ Kadogo. Nĩo ndĩrenda kũria ciũria na ndũkagwe. Rĩu wagwa nũ ũgũcokia kĩũria gĩaku kairĩtu. Haya, reke njũrie kĩũria gĩkĩ. Wanjikũ, pixie yendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩ? He itũmi igĩrĩ iria citũmaga pixie yendwo mũno. Nĩ ĩteithagia gũthondeka ngothi na nĩ ĩteithagia kũthĩa irio, digestion. Nĩ ĩteithagia gũthondeka ngothi na ndinaigua hau hangĩ. Nĩ ĩteithagia gũthondeka ngothi na digestion. Nĩ ĩteithagia thĩinĩ wa digestion. Kĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ njega ya njeo, nĩ njega. Mũndũ ũgwĩtwo Chege, itunda rĩa pixie rĩtũheaga vitamin irĩkũ mwĩrĩ-inĩ? Vitamin ya A na vitamin C. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, pixie ĩrutaga matunda ĩna ũraihu wa mita cigana? 20 to 30 feet. Mũndũ ũgwĩtwo Chege, pixie ĩrutaga matunda ĩna ũraihu wa mita cigana? Ũraihu wa mita 4. 4. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Shiko Kadogo, korwo kĩgeithia andũ aigana ũna ũke haha ngũtuge nĩgetha mũtaaramu witũ akorwo agĩũka haha tũbundithie. Tambũra andũ aigana ũna. Nĩ ngũgeithia aciari akwa na siblings me Murang'a. Me Murang'a. Gĩũke haha ngũtuge, Shiko. Nginya haha rĩu to wĩ kadogo, githĩ kadogo to kega atĩ ng'a. Ĩno nĩ njega. Aya, ĩno nĩ njega. We nĩwe ũranjĩra agĩke tũrĩ cikũrũhĩ rwega agĩcokera gĩtĩ gĩake. Mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege, no ekwamba a hold ambe a hosti, twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha oke atũbundithie ũhoro wa ũrĩmi wa pixies. Tũmũnyite ũgeni wega. Karibu sana. Asante sana. Thank you nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa Magetha ti Magetha Smart. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro kũnjĩta nĩgetha thomithie arĩmi Karibu. ũhoro wĩgiĩ macungwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Kago wa Mbũgũ. Nĩ tondũ Niĩ ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa indo nyingĩ, matunda mĩthemba mĩingĩ, na ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wĩgiĩ pixie. Koguo nĩ ngwenda tũtwarane ngwamba gũcokia ciũria, nĩ tondũ ciũria iria ikũrĩtio nĩ njega, nĩ tondũ arĩmi acio nĩ marenda kũmenya nĩgetha kaũndũ karĩa monete gatarathi wega thĩinĩ wa pixie makamenye. Kevin akwambĩte akoria nĩkĩ macungwa magagataga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo itunda rĩ icungwa nĩgetha rĩkũre, kĩndũ kĩa mbere nĩ variety. Variety nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩmataga mũno ũkĩhanda icungwa rĩa rĩrĩ rĩtagwo pixie, tondũ kũrĩ variety ũhandaga cia kienyeji citathuthurĩtio wega. Wahanda mũtĩ ũcio ũkahanda ũrĩa wa kienyeji, koguo ĩkaga kuma matunda marĩa we ũngĩrĩgĩrĩra na makagagata tondũ matirĩ marekĩrwo research ya kũigana. Ũndũ kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkũrĩtio nĩ mũrĩmi ũmwe akoria ũhoro wa icungwa kũma mwena ũmwe. Nĩ tondũ icungwa kũma mwena ũmwe, mũrĩmi kĩndũ kĩa mbere mũhandĩre wake wa itunda rĩu nĩgetha enje irima o toguo twatarĩrio nĩ arĩa makũragio ciũria haha, irima mwenjere wa 2 by 2, irima rĩu rĩrike thĩ buti 2 na wariĩ rĩkorwo rĩna buti 2, ũcoke ũtukanie wega tondũ mũrĩmi arĩmi aingĩ menjaga karima o kanini akaigĩrĩra tarĩ mbembe agacoka ageterera magetha mega, hau ndangĩteithĩka. Na nĩkĩo ũrakora nginya itunda rĩu nĩ rĩroma mwena ũmwe tondũ mĩrita mwena ũmwe rĩ nĩ ĩra strain na mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ĩrarĩa wega. Koguo nĩ ũrĩkoraga itunda rĩrĩ warĩrenga ũguo rĩ nĩ wakora mwena ũmwe na nĩ rĩhana sponge na mwena ũrĩa ũngĩ rĩna cama. Tũrĩ hamwe arĩmi? Haya, harĩ mũrĩmi ũmwe ũgwĩtwo Paul akũrĩtie ũhoro wa nĩ thũ ĩrĩkũ ya tũtambi ĩkoragwo thĩinĩ wa matunda maya ma pixie. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ thũ nene nĩ ũme. Ũme nĩ aphids. So aphids ĩnyitaga mathangũ, ndĩnyitaga maya makũrĩrĩru maninĩte matukũ maingĩ, na aphids yendete na thĩ wa mathangũ. So koguo ũme woka ũkarehe kanyamũ kangĩ kahana tarĩ gĩcukari, nacio thigiri iria igeka atĩa igoka. So kumagia rĩu hau rĩu no twethire nĩgetha tũkwĩre ndawa ĩrĩa ũngĩhũthĩra ĩtarĩ na chemicals nĩ ũndũ wa kũgitĩra itunda rĩrĩ ũguo rĩrĩ rĩthaka igũrũ noguo rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ thĩiniĩ na rĩtarĩ na mĩrimũ. So kũrĩ indo iria tũtukanagia, mathugumo ma mbũkũ, mathugumo ma ng'ombe, tũtukanagia na ũkĩ ona rĩmwe mũtu wa ngano. Andũ amwe no marigwo kũrathiĩ atĩa, no nĩ tũgũcoka tũmũtarĩrie andũ arĩa magũbatara ũtaaramu ũcio baadaye nĩgetha matunda manyu mahote kũgĩa na cama na tũtambi tũu tũhote gũthira. Ndakinya hau rĩu ngwenda kũmũthomithia ũhoro wĩgiĩ pixie. Pixie nĩ itunda rĩkoragwo rĩrĩ rĩa bata mũno, na harĩa niĩ nginyĩte ũmũthĩ ũyũ, pixie yokire mĩaka mĩingĩ mũno. Pixie yambĩrĩirie kũrĩa California 1927, no tũtigũtũra o hau. Ithuĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũcenjie maũndũ marĩa marĩ ma tene tũrehe ma rĩu? Kĩndũ kĩa mbere nĩ mbegũ ĩrĩa certified na ĩkĩtwo research ya kũigana. Niĩ nĩ njĩkĩte research ya kũigana ũhoro wĩgiĩ itunda rĩrĩa mũrona harĩa, na nĩkĩo ũrona rĩrĩ thaka. Ona andũ aingĩ makoria atĩrĩ Nyambura, atĩ nĩkĩ matunda makũraga kũndũ kũrĩa kuonekaga ta gũtangiuma kĩndũ? Nĩ tondũ variety ĩrĩa twahanda nĩ variety njega na ĩrandu handũ hothe. Wa kerĩ, itunda rĩrĩa ũrona harĩa gaciarĩte ke kanini mũno, karĩ kanini ona nĩ ũgũkora ona we wĩ mũraihu gwakĩra, no nĩ gakuĩte matunda ta kiro 25 harĩ o mũtĩ, na gacoka gaciara na mĩtĩ mĩingĩ na matunda maingĩ mũno nginya ũnyitĩrĩre kũrĩ handũ ha gũkinya ũnyitĩrĩre matunda marĩa tondũ nĩ maingĩhire. So ĩyo nĩyo advantage ĩmwe ya mũrĩmi wa matunda ma pixie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, itunda rĩrĩ nĩgetha rĩkũhe matunda hĩndĩ ciothe rĩ, ndamwĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ variety. Variety ĩyo tũrĩ nayo rĩ ndĩrathondeka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti ĩrĩa yũĩkaine 1927, ĩyo yũĩkaine Kenya ĩrĩkũ? Kenya ĩno itũ nĩkuo rĩu yumĩte, tondũ tũtiendaga kĩndũ gĩgũtũra gĩkinyage kĩmũtĩ ona kũrĩa igũrũ, tũrenda kanyamũ ga gũciara thĩ tondũ mũrĩmi rĩ arabatara kĩndũ akũrĩanga na ihenya na acoke ekĩre ciringi mũhuko. Mathabu ma na ihenya mũno ngwenda ndĩmwĩkithie. Pixie yakinya mwaka wa mbere na mĩeri mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ ĩbatiĩ kũhe kiro 15. Tũrĩ hamwe arĩmi? Kiro 15 pa tree. So ũngĩhanda itina ciaku tondũ ĩka ingagĩra itina 500, hau nĩ ũgũthiĩ gwĩka mathabu ũhũre times. Thaa ici pixie ĩrauma ciringi 150. As per now, na kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinyia nginya ciringi 300 rĩrĩa gũtarĩ, na ĩgakinyia nginya ciringi 400. So nĩgetha mũtĩ ũyũ ũkũheage matunda kaingĩ kaingĩ rĩ, harĩ kĩndũ tũrabatara kũhũnia mũtĩ ũyũ wega na kũũhe thumu. Mũtĩ ũyũ rĩ, tofauti yaguo na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ gũciara hĩndĩ ciothe. Mũtĩ ũyũ ũraciara ũgakora wĩna matunda meru, wĩna ma ngirini, wĩna mangĩ ma tũnini biũ, na wĩna kĩro. So mwaka mũgima rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ hau wage kĩ, wage matunda ma kũrĩa. Hau hau mũnyite wega arĩmi, na ndamwĩra ũhoro wa nĩgetha mũnyite wega na tũhote gũtwarana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩ, ũngĩmĩhe thumu wega after every 1.5 years, ũkahe thumu wega na tiga thumu kanini, ũkahe bucket ta 5 o harĩ gĩtina, wenjerere kando kuma harĩa mũtĩ ũrĩ rĩ, ũgũthima mita 1 mita kando, wenjere mũtaro, ũcoke wĩkĩre thumu ũthike, ũcoke rĩu mũtĩ waku ũhe maĩ. Okorwo nĩ kwenda itunda rĩrĩ rĩgũcabu wega, ũhe maĩ wiki rita rĩmwe. Tũrĩ hamwe? Lifespan ya mũtĩ ũyũ rĩ, yarĩ ĩkoragwo ĩrĩ 20 to 30 years. Peaks ĩrĩa ĩno yũĩkaine ya tene, no ĩno rĩu tũrathomithania ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kuma mĩaka 30 nginya 60 years. So mũtĩ ũcio nĩ ũgũtwarithia wega, ũgũciarĩra na mwaka wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ ũnyite piki. So macio mangĩ rĩ, tũtigũgĩcemania kũrĩa magetha smart. Thank you. Thank you mũno mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amba ũrũgame hau nĩgetha ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Yes. He macungwa ti pixie, macungwa ma mangĩ. Mũndũ amenya atĩa marĩa mena cama, tondũ rĩu niĩ ndona rĩ ngirini rĩ, ũigua mũndũ agĩkwĩra atĩ oya, na nĩwona nĩ rĩa ngirini na hakwĩra rĩna cama, no hakara biũ biũ rĩna cama. Amenyaga atĩa na rĩkorwo rĩ rĩa ngirini bado? Itunda rĩu rĩkoragwo kĩndũ kĩa mbere nĩ variety, tondũ rĩakinyia maturity, kuma itunda rĩu makĩro-inĩ rĩbatiĩ kũnina mĩeri 2 rĩanjie kwĩruha. So itunda rĩu wahanda variety njega, yakinya mĩeri 2 nĩ ũrĩmenyaga itunda rĩu already rĩna cama, nĩ rĩambĩrĩirie gũthondeka cukari. Na nĩ ngwenda nĩ ngũgũtinĩria itunda rĩu itanariganĩrwo. Ndingĩtĩkĩra. Nĩgetha tuone maĩ marĩo ũrĩa mahana. Twambe tũrĩhure mbara. Nyita. Nengereria kana. Kagira kanyamũ kau ka kau ka O gaka ka juice. Mũrĩmi ngwĩciria nĩ ũrerorera. Sorry. Ngwĩciria nĩ ũrerorera ũkona itunda rĩu nona nĩ ithaka biũ, nginya ũkerirĩria gwĩka atĩa, kũrĩrĩa. Rĩu nĩ ngwenda nĩgetha o mũndũ acamĩrwo rĩ, nĩgetha one itunda rĩrĩ nĩ rĩa bata, ti ta marĩa mangĩ mũĩ, tondũ rĩna maĩ maingĩ. Tũrĩ hamwe? Na nĩ na rangi mwega, na rĩna kamũnungĩre kega karĩ ho ũguo, tiga tũrĩa ũĩ macungwa marĩa ũĩ. Rĩrĩ na rĩhana ta na tũmaraci twa kũhenereria mũndũ. Tũrĩ hamwe? Haya, tũrĩ hamwe rĩu, tũtwarane na mũtigaite mata. Nĩtũkũgeria, nĩtũkwĩyũmĩrĩria. Mwĩyũmĩrĩrie tu tafadhali. Haya, tũtwarane. Ngwĩciria nĩ ũrona maĩ marĩa rĩ namo nĩ maingĩ mũno. Ona rĩna soda ya Fanta. Ũhoro ũcio nĩtũũrĩirwo ũhoro ũcio. Na nginya ndũrĩkĩtie kũrĩma ndora. Ndirĩkĩtie. Nĩ watũma tũcamĩrwo na njĩra ya magegania. Igũrũ mũno. Na njĩra ya magegania. Na ndĩkoragwo na tũbegũ? Aca, ndĩrĩ mbegũ. Ĩno ndĩrĩ mbegũ. Na nĩ kũrĩ iria ikoragwo na mbegũ? Kũrĩ irĩ mbegũ. Hau nĩho kĩũria gĩaku kĩroka. Ici ikoragwo na mbegũ rĩ, ingĩthiĩ nyũmithie tũbegũ tũu wega rĩ, tũhande nĩ tũgũkũra? Itingĩkũra. Kũmera nĩ kũmera, no nayo itunda rĩrĩa rĩkauma nĩrĩo ũraigua mũrĩmi ũmwe haha akiuga atĩrĩ, itunda rĩu nĩ igagatu. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, wahanda mbegũ watiga mĩtĩ ĩrĩ na thĩ, harĩ mũtĩ ũkoragwo na thĩ na harĩ mĩtĩ ĩkoragwo na igũrũ ta ĩrĩ ĩngraftĩtwo. So rĩu watigwo na mbegũ ĩmwe, koguo nĩ wamĩeheria harĩ matha na harĩ ĩno ĩngĩ ĩigana ĩrĩ. Nĩkĩo ũrĩkoraga rĩu itunda rĩu nĩ igagatu, rĩgakorwo rĩtarĩ na cama na ũkaga kũrĩenda, ũgakua ngoro ũrĩ ta mũrĩmi, tondũ ndũngĩenderia mũndũ itunda ta rĩu atuĩke rũciũ nĩ agoka harĩ we, no kũra arĩũraga. Thengiũ mũno mũno makĩria. Tũririkanie rĩtwa rĩaku, ũcoke Ĩ, tũririkanie rĩtwa rĩaku. Ĩ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Wambũgũ kuma kũrĩa wĩyũmĩrĩrie. Gwitũ nĩ wĩyũmĩrĩrie, no nĩ hakuhĩ na wĩyũmĩrĩrie kwĩjikaca, nĩkĩo tũrahota kũrĩma matunda ta marĩkũ, tondũ no nginya wĩjikace nĩgetha wĩra wagĩrĩre, wĩra wagĩrĩre. Nĩguo. Ĩ, na ngeithie Erodas Wensangu marĩ kũrĩa wĩyũmĩrĩrie parish. Nĩ ndĩrakenio nĩo tondũ nĩ moete jukumu ya kũrĩma matunda maya. Ngai amũrathime na amwĩke wega arĩmi. Thank you mũno, Samuel. Samuel ĩrĩkie mũhunjia tũrĩ irũhĩro wega mũno. Sege araigua kuhuria kajuici ke harĩa no kamũkuhĩrĩirie akahũre kĩrĩa. Anyway, Sege nĩ egũkorwo agĩtambũra andũ aigana ũna nĩgetha oke haha ndĩmũtuge. Rĩgo rĩngĩ. Niĩ ngwenda gũtambũra aciari akwa marĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Mũiga Amboni, baba na mami, my sisters na my brother, na ndambũre my wife na mwana wakwa hamwe na mabundi othe a thitima. Nĩ njũĩ no mahũre mbara mũno ingĩkinya ground. Nĩ ndamageithia na ndamatambũra mũno. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Chege. Ũka haha rĩu rĩ, nĩ mũkũndarithia cia Chege, tiguo ndaigĩrĩra tũkahũra rũhi nĩguo. Nĩ ũguo. Oh, ai, ah, okay, sawa. Iwe Chege wĩtoko wĩ sawa. Okay, sawa. Nĩguo aracitambũrũkia. Tũrĩ Chege rũhĩ rwega rwa mũhotani. Reke niĩ gĩtĩ. Ũguo nĩguo maũndũ maikara gũkũ kwa Magetha Smart. Twagĩkorwo tũgĩgĩbundithio kana gũthomithio ũhoro wĩgiĩ pixies, na ngwĩciria niĩ nĩ ndakorwo na ciũria iria nyingĩ mũno gũkĩra nginya arĩmi aya me gũkũ, tondũ nĩ ndĩramenya cama wa ga pixie ũrĩa ũkaga, na ndĩraima haha buatanĩte na Samuel nĩgetha anyonie ũrĩa pixie ĩhanda everything, nĩgetha thiĩ ngahande gwitũ Ndumberi. Njokerie ngatho andũ arĩa othe me mĩtambo-inĩ. Mamu wa mũkami wa Skiza na Citizen, ndakũgeithia mũno, ũgeithĩke. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie kuongerera. Ngai wa muoyo amũrathime na amũmenyerere weekend ĩno yothe yagĩrĩre, next week yagĩrĩre, tũcemanie haha mũthenya wa Juma. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue. Bye bye. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndagĩcemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ site. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emali taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ ũtukũ ũngĩ mwega wa tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka wa 2025. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩrongoreria makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo ikĩingĩrĩra ndũgũ cia wendo, na ũndũ ũyũ nĩguo nĩ ũkoretwo ũrĩ kuo na njĩra nene hamwe na ndũmĩrĩri iria tũkoretwo tũkĩamũkĩra thĩinĩ wa ndereti iria tũkoretwo nacio na hau kabere. Maya nĩ mamwe ma mateta marĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra kũrĩ aciari, na hihi mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩteithia ciana gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciahota kwĩnyitia nginyagia rĩrĩa makinyia kana makorwo magĩkinyia mĩaka 18 nĩguo makorwo makĩingĩrĩra maũndũ-inĩ ta maya. Na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo na mũtungatĩri mũndũ gwĩtwo Nicholas Kahiũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ mũtungatĩri no nĩ akoragwo akĩrongoreria kana arĩa akoragwo akĩnyitanĩra nao mũno nĩ andũ ethĩ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ no agũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ igũrũ rĩa ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩteithania kũrera ciana irĩ na mĩgendere ĩrĩa yagĩrĩire. No mbere ndaya kwa ihinda rĩrĩ rĩu tondũ nĩ thaa 3 tũkwamba tũingĩre mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. No mbere ndaya nĩ marĩa mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu. Twina riboti ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi makiuga ũcio nĩ ũhinga. Munini wa President kuga Akenya nĩ akenu nĩ thirikari ya President Ruto na nĩ makamũcokia itĩna rĩa kerĩ. Na atongoria a andũ ethĩ a DCP kũmenereria kĩrĩa marauga nĩ kwagagio nĩ thirikari. Tugakunyita ugeni o rĩngĩ rĩu tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mohoro-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tukĩambĩrĩria gwakwo gwa kanitha thingira-inĩ wa Iregi gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti ya kana nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire. Mawakiri amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na itua rĩrĩ ta ũrĩa watho ugĩte. Arĩa maranyita mbaru maugĩte president no ake kanitha na nĩguo kũhe arĩa marutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi handũ ha gũthathaiya. Rĩrĩ arĩa mararegana na itua rĩrĩ maugĩte thingira wa Iregi nĩ mũgũnda wa mũingĩ na mĩtaratara ya watho nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno hagĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Ndereti ya waki wa kanitha ya mũigana wa ciringi birioni 1.2 thingira-inĩ wa Iregi ĩrĩa ĩrakwo nĩ President William Ruto na kĩrĩa augĩte nĩ kĩgĩna gĩake kĩa mũbuko ĩthiĩte na mbere na kũbiũbia ciande to kũrĩ mũingĩ ĩndĩ nĩ nginya kĩbaro-inĩ kĩa watho mawoni ngũrani makĩrutwo nĩ mawakiri kũringana na watho. Kũringana na wakiri Willis Otieno, thingira wa Iregi ũrĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ na nĩguo kanitha gwakwo nĩ President akĩbũthĩra kĩgĩna gĩake kĩũmbe nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũbũthĩrwo nĩrĩa nĩ bamwe na gũkurubania mũtari wa mathabu ma mũingĩ. If you are giving a gift, so assuming State House as an institution is receiving a gift, that gift has to be given to the controller of State House, who has to keep it and will declare it and release it to the exchequer. Otieno augĩte kũngĩtuĩka kanitha ũyũ nĩ ũgwakwo no kũrete kĩagago kĩnene amu wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa mũingĩ ĩndĩ maita maingĩ nĩ marĩ thingira wa Iregi ũkoragwo ũrigicĩirio na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ na kwoguo ti raithi mũingĩ kũgĩa na wĩyathi wa kũthiĩ kanitha ũcio. So this church that is building that is donated to the state, is it open to the public? The same public who, when they say they want to visit State House, we see barricades and we see razor wires erected all around the institution. So then how is it a public? No ona gũkĩrĩ ũguo, wakiri Joshua Nyamori augĩte gũtirĩ na watho ũgirĩtie president gwakĩra kanitha aruti a wĩra thingira-inĩ wa Iregi na mũndũ o wothe ũngĩenda kũthathaiya watheru. Before President William Ruto moved to State House, there was a bar in State House. People would have drinking parties and doing nyama choma in State House. Why are we not banning? Why didn't we ban that before President Ruto walked in? Why is it that it is proper to have a bar in State House, but it is an offense to have a prayer shrine in State House? Nyamori augĩte gũtirĩ kĩndũ mũingĩ ũkũrwo nĩkĩo tondũ ti kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrabũthĩka gwaka kanitha ũcio na kũngĩtuĩka president ũngĩ nĩagoka na one gũtirĩ bata wa gũkorwo na kanitha thingira-inĩ wa Iregi arĩ na rũtha rwa gwĩka ũrĩa angĩenda. I do not see anything wrong with that. If another president will come after 2032 and think that and lead Kenyans not to believe in God and think that it is time to bring down all those churches, he will be free to do that, because in any case, no public money will have been used in that. Kũringana na President Ruto, kanitha ũrĩa ũrĩ kuo thingira-inĩ wa Iregi-inĩ wa mabati akiuga ndarĩ mũndũ egũcũngĩra mũbera nĩ ũndũ wa gwaka kanitha wa gĩkĩro kĩa cathedral ũiganaine na thingira wa Iregi. Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Kũringana na riboti cia mũcoro wa kanitha ũrĩa ũrakwo thingira-inĩ wa Iregi ta ũrĩa ikinyĩire nyũmba cia mohoro, kanitha ũcio ũgũkorwo na cioro thĩinĩ wabici na iboero rĩa keberi-inĩ itugĩ nyitu cia kũũtira ũkĩringithania na kanitha ũrĩa ũrĩ kuo wa mabati. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ ũtigĩtwo na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio kuona thingira wa Iregi ũthiũrũrũkĩirio nĩ makanitha matanyibeire 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na tũrĩ hau hegie kanitha, atongoria ndini ya Ithĩramu kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu marera President Ruto ake nginyagia mũthigiti thingira-inĩ wa Iregi thutha wake kwanĩrĩra na kuga nĩ araka kanitha kuo. Marauga thingira wa Iregi nĩ gĩikaro gĩa kuonania ũrũmwe wa bũrũri, noguo onao na wĩtĩkio wao marĩ na kĩhoto gĩa gwakĩrwo ihoero. Nasi pia tunainua sauti yetu na ombi pia twaomba, maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, Kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Kũngĩ nakuo atongoria kuma mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa PLP Martha Karua, Justin Muturi na angĩ nĩmakumithĩtie ũtongoria na mwathanĩre wa President William Ruto makiuga nĩ ũragarara gatiba. Waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi marauga nĩ mũgarũ na watho kuona gatiba ya bũrũri ndĩrĩ na gĩcibao ona kĩrĩkũ kĩheanĩte ũhoro ta ũyũ. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mathiko-inĩ ma tatawe wa Rigathĩ wa Gachagua. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ yothe Uri wa Mbogo nĩwe wĩna ici. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Gladys Gathoni ũrĩa nĩ tata wa Rigathĩ Gachagua mwena wa Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, atongoria aya maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona President William Ruto akiuga nĩ agwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi, makiuga marona ta arenda kũregera wathani-inĩ amu thingira wa Iregi ti mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe. Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ukijenga kanisa pale State House, kanisa ni vizuri kujenga, hata mimi ningependa kujenga kanisa. Je, wale Waislamu utawajengea nini? Je, wale Mabuddhist utawajengea nini? Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma. How many years would it take ukitumia mshahara wako, assuming you are using all of it, kujenga kanisa kwa ikulu? So we must call this out. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House without asking the Kenyan population. Bunge arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makĩnyita mbaru ũhoro ũyũ gũkũ ningĩ makiuga nĩ maracakaya nĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtarĩ na ũcuke ĩranyitwo mĩgwate na kũherithio ona thengia wa kũrekererio nĩ igoti. Mawakiri arĩa marĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Martha Karua makĩũrio gũgathiĩ kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maraigĩrĩrwo macira ma gũtabania ciĩko cia ũtoi. Watoto wakishikwa, wakiuawa, there are a lot of them. And in the two cases, the magistrates ruled there is nothing. There is no reason for them to be held. Moja akaachiliwa on free board, mwingine kwa cash bail ya 200,000. Huyu MP wa Kikuyu akatafuta William Ruto na akamwambia hiyo watoto wasiwachiliwe, lazima wafungwe. Mwena ũguo atongoria aya nĩ mahete mũingĩ wa bũrũri mwĩhoko na kũmera gũtirĩ rĩaraga na rĩtĩkie kuona ũtheri nĩ muoneku na thirikari ya Kenya Kwanza na President William Ruto nĩ kĩbarĩ ĩrakũnja mwaka-inĩ wa 2027. Moi akatuangaisha 24 years. Alienda hakuenda. Sasa yake imebaki mbili. Is what is 2 years compared to 24? Tutavumilia tu na tutaendelea. Vile mmeshikana na Martha Karua, mmeshikana na Jana GB, tafuta kina Kalonzo, kina Eugene, kina Matiang'i na hao wengine wote, sisi tuko nyuma yenu. Justin Muturi hapa wakiungana namna hii watuongoze kama jamii kutupatia mwelekeo, na sisi tuko tayari kufuata. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tugithie na mbere, komishoni ya ruhonge rwa ucirithania JSC nĩ ĩkũmithĩtie gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire igoti-inĩ rĩa Ruiru mũthĩ wa Jumaa hĩndĩ ya kũnyitwo kwa mũtongoria ũmwe wa DCP Peter Kawanjiru thutha wake kũrekererio na bũndi nĩ igoti. Maabitha a borithi nĩ mararathũkirie mĩcinga nja wa igoti rĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwandĩki wa JSC Winfred Mokaya augĩte ndwagĩrĩire kuona igoti nĩ kũndũ gwa gũtĩĩka na ũhũthĩri wa mĩcinga nĩ mũgarũ na watho. Maya mokĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP makũmithĩtie ciĩko cia kũhahithio kwa arĩa marakuruhanio na kĩama gĩkĩ. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ andũ ethĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP na arĩa mathiĩte na mbere na gũkũmithia ciĩko cia thirikari cia andũ kũnyitwo mĩgwate kwa oro hamwe na kũragwo. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya matigwĩtĩkĩra ngero iria ikoretwo igĩtũngio nĩ aruna nĩ thirikari, noguo megũthiĩ na mbere na gũũkĩrĩra ũtongoria mũũru, na kũrĩa mũthĩ wa Jumatatũ maugĩte atĩ nĩ makeyumĩria taũni-inĩ ciothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu, kwathiĩ ũguo na mbere ũguo kũrekwo bũrũri ũyũ, ithuothe twĩkwĩyumĩria mumo na kamatimũ, o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩguo tũrũĩre kĩhoto gitũ na gĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. These statements by the CSS have put us, the youth on a bad path with the police, yes, making them a target by any police officer anytime, any day. It is worth noting that the nationwide demonstration by the youth of Kenya was to call for better governance, respect to human life. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩũka mathaa-inĩ manini thutha wa Peter Kawanjiru gũikio ngono igoti-inĩ, na kũrĩa maabitha a borithi mararathũkirie mĩcinga igoti-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ rũhonge rwa igoti. Ithuĩ twĩ ta youth nĩ twauga na twenda gũkũhe thirikari mĩkana mũkana tondũ ti kũmĩhoya tũramĩhoya, tũmĩre angĩkorwo ndĩkũrekereria Wanjikũ Thiga mũtongoria witũ wa youth wa DCP na Kawanjiru tũramĩhe nginya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, ũmũthĩ nĩ Saturday. We nĩ tũrakuonire wathi Gĩkũyũ ũrauga mũndũ athiĩ police station ashoot oragwo, na ira nĩ tũronire kũrĩa Ruiru igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kawanjiru ararekereirio, that implementation ya order ĩyo nĩ tũronire ira. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ kũrĩ maũndũ marĩa merĩirwo nĩ President William Ruto akĩmatha kura ta ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na matikinyanĩire. Rĩu Gen Z ithuothe tũunganĩte tũkuga wanyita ũmwe rĩu wanyita ithuothe, wanyita ũngĩ ũgũtũnyita ithuothe, tondũ rĩu ithuĩ tũtirasarenda, tũrathiĩ na mũrengo ũmwe. O ũguo mũratwigĩrĩra atĩ nĩ tũruma Kĩrĩnyaga tũkathiĩ gũcina ngakũ, tũkathianga gũcina kũ, ona kũrĩa Homa Bay to ithuĩ tũrakĩrĩ kuo mathiko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Munini wa President Kithure Kindiki orĩtie a Kenya kwĩhanda thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuona ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria merĩire a Kenya, gũkũ agĩtĩtĩrithia atĩ President William Ruto egwathana tamu igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro ũyũ makĩria. Munini wa President Kithure Kindiki athiĩte na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ agĩtuĩkania kaunti cia Kwale na Lamu kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Two term si two term. Ni two term si two term. Kindiki nĩokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na kĩoneki o gĩothe kuona rĩtwa rĩa President William Ruto rĩngĩeherio tũnua-inĩ twao magũtigwo matarĩ na gĩa kwaria mũingĩ-inĩ. Agenda yao na manifesto, wakiulizwa watafanyia wananchi nini wakipata, wanasema one term. Wakiulizwa agenda yao ni nini, wanasema Ruto must go. Wakiulizwa wako na program gani ya mambo ya uvuvi, wanasema Kasongo. Waende wasiende. Maendeleo yao ni ya fujo. Nyinyi mnasema hamtaki fujo. Mnataka fujo ama maendeleo? Mnataka viongozi ya kujenga Kenya? Mnataka tuende mbele? Oho Kindiki augĩte President egwathana matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio kuona Kenya nĩ makenetio nĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. Ni two term si two term. Ni two term si two term. Sema two term. Wale wa Kenya milioni 24 wamejiandikisha kwa SHA two term. Hao wa Kenya wajiandikishe 55 million. Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno. Tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Kazi bila nini? Igũrũ waguo Kindiki oretie Akenya matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya ũkabira kana mĩrurumo ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti, akiuga bũrũri nĩ wa bata kũrĩ mũndũ kana gakundi ka andũ. Mnataka ubaguzi ama mnataka umoja wa taifa? Tuendelee na kutafutia vijana ajira jameni. Tuendelee na kuondoa ubaguzi. Tuendelee kujenga barabara. Tuendelee kuleta bima ya afya. Ukisikiza maneno yao ni maneno ya chuki, ukabila na mambo ambayo inaleta migawanyiko kwa watu. Hapa Jomvu mmeishi kwa amani, watu kutoka kona zote za Kenya. Kweli si kweli? Mwataka amani ama mwataka vurugu? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Johnny fire si fire. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Na thutha wa riboti ĩyo ya kana nĩ one term kana nĩ two term, tũgũikĩria oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoyco kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. I wanna be with you everywhere. I wanna be with you everywhere. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mĩaka 30 mĩhĩtũku rĩera rĩa guoya rĩrĩa rĩahũthĩrĩtwo gwatha bũrũri nĩguo rĩatuthũkire tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 no camba a Kenya maumũrũrũkire kũng'ethanĩra na wathani wa gĩthũri no na angĩkorwo matũngirio ũrũrũ watigire andũ aingĩ na nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na cia meciria. Ũhotani ũrĩa wandĩkithirio mũthenya ũcio nĩguo ũyũ tũtũire twĩrahĩire. Rũrũ nĩ rũgano rwa mwarahũko wa Sabasaba kuma marakara marĩa maumbire mũthingi gatũrũ ka marũrũ ma icoka cia thirikari, woni mũgayũkano igũrũ rĩa marĩkĩrĩrio maguo na harĩa President Daniel Moi ahurũkĩire ũkĩreherwo nĩ Wawerũ wa Nyambura. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 nĩ mũthenya ũkoragwo ũkuĩte ũritũ wa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya. Wĩtagwo Sabasaba na nĩguo warehire bũrũri hamwe gwĩtia waragania na gwĩtĩkĩria ũteti wa ciama nyingĩ, ũndũ ũrĩa wathingithirie mũthingi wa ũtongoria wa Koigi ũterwo. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 20 nĩ makuire, makiri mangĩ makĩgurario na magana magĩikio ngono, no kwĩhotha kwa akenya hĩndĩ ĩyo gwatũmire President Daniel Moi Ororohie ngoro na agĩtĩkĩria ciama nyingĩ, itua rĩrĩa rĩacenjirie kaimana kĩharo gĩa ũteti wa Kenya. There was the attempted formation of a political party, which was Kenya African Socialist Alliance, in June, you know. And that brought Jaramogi Oginga Odinga into isolation, or rather house arrest, George Anyona into detention, and I was spared because I had just come from prison in 1980. Mĩaka-inĩ ya 80 Kenya yarikĩte mũtondo-inĩ wa ũtongoria wa Koigi ũterwo rungu rwa kĩama kĩmwe gĩa KANU kĩrĩa kĩagitĩrĩtwo nĩ gĩcibaũ kĩarĩ ngumo gĩa Section 2A. Section 2A yagathĩkirwo thutha wa igeria rĩa kũhagũra thirikari ya Moi mwaka-inĩ wa 1982 na yarĩ njĩra ya President Moi gũthiminda ũtongoria wake na gũcambicũra mũng'ethanĩro ũrĩa wageragia kwĩyũmba kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ũtongoria wake. Mũng'ethanĩro wagiritanagio na mahĩtia ma kũgeria kũhagũra thirikari, nayo ikonomĩ yatunyĩtwo mĩhũmũ ya muoyo nĩ ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na mathirĩ. Mawaganu maya maragĩrĩrio na mĩheehũ nĩ gĩcunjĩ gĩa ateti, athomi, mawakiri, atongoria a ndini na arutwo a yunivasĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro kana meciria mena ũtiganu na ma thirikari nĩ maũndũ matahiũkagio na ũhũthũ, na arĩa mageria thirikari mang'ethanagĩrwo nao na ũrũrũ, na mũthia-inĩ aingĩ magĩikio ngono, makĩgurario, makĩũragwo, na angĩ nginyagia ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ. No mĩheehũ ya mũng'ethanĩro yaheirwo kayũ rĩrĩa Kenneth Matiba na Charles Rũbia arĩa na hau kabere marĩ athiriti a President Moi maiyũkirie mũrũri wa gwĩtia ciama nyingĩ na kũũria Kenya ĩcoke barabara-inĩ ya demokracĩ. Maikirio ngono orĩo, na haha nĩho marakara ma Akenya matuthũkire na mũcemanio mũnene ũgĩtio Kamũkũnji, kĩharo kĩrĩa kĩarĩ rũri rwa ũteti wa mũng'ethanĩro. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990 ikinya rĩa ũcamba rĩgĩtacũkio nĩ ateti arĩa moigaga atĩ Kenya yarĩ njerere kũhĩmbĩria ũteti wa ciama nyingĩ. Akenya marĩ marũrũngane nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kuonania nyota wao wa ciama nyingĩ na ũtongoria mwega. Mũthenya ũcio Nairobi yahanaga ta kambĩ ya maabithaa a borithi nĩ ũrĩa maitĩtwo na watho wa atĩ matigĩrĩre mũrũrũngano kana mũcemanio o wothe ndũnatabanio. Mwarahũko wa Sabasaba wahanĩte ta wathatio nĩ borithi. Mambĩkĩte mĩgĩko barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na kũndũ kũngĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩa ikundi cia andũ ciageririe kũgomana gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene, nĩrĩo biringi yahuhirwo na borithi makĩambĩrĩria mũng'ethanĩro na kũhamũrithia mũingĩ makĩhũthĩra ndogo ya gũita maithori, thimbũ, rithathi na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ikuũ na nguraro cikiumĩra. Andũ aingĩ maikirio ngono na magĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi na angĩ magĩtwarwo thero-inĩ cia kũhahamwo cia nyũmba ya Nyayo. Thutha wa thirikari kũhũthĩra hinya mũkĩru gũthatia mũrũrũngano na mũcemanio wa Sabasaba, Matiba na Rũbia matiarekereirio, na haha nĩho gũtuĩkaga erĩ matũngirio iherithia rĩrĩa rĩacokire gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ithe wa Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na atongoria angĩ nĩmaikirio ngono na mũngũrũrio wa kũhĩtana na abangi a mũcemanio ũyũ ũkĩambĩrĩria, no ũndũ ũmwe ndwahithĩkaga. Moimĩrĩra ma Sabasaba mathingithirie na makĩguoyohia thirikari ya Moi. Ũhotani wa mbere wa mũthenya ũyũ nĩ atĩ haha nĩho guoya wa Akenya na Moi wathirĩire. Ũrũrũ ũrĩa borithi matũngirie Akenya wonekanire thĩ handũ yarũma, no weheririe guoya ũkĩrehe marakara. Ũhotani ũngĩ warĩ kũnyitithania atongoria a mũng'ethanĩro. Ona angĩkorwo nĩ macokire kwahũkana thutha-inĩ, haha nĩho mĩheehũ yothe ya mũng'ethanĩro yanyitanĩire na gũthugunda mũrũgamo ũmwe wa gwĩtia mogarũrũku. No kwarĩ na ũhotani igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Kenya gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Sabasaba nĩyo yaumbũranirie ũrũrũ wa thirikari ya Moi na Kenya ĩkĩamũkwo nĩ mabũrũri mangĩ na njĩra ya kũimwo ngombo na ũteithio ũrĩa yendaga. Igũrũ rĩa ũguo, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ cikiumbũka na nyũmba cia mohoro ikĩgĩa kayũ ga kũiga rekondi ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Good morning. No gatagatĩ-inĩ ka ũhotani ũyũ no kwarĩ na igũtha. Andũ aingĩ nĩ makuire na angĩ makĩgurario na gũtirĩ umithio wĩkĩene macokire kuona thutha ũcio wĩyathi ũrĩa mahũranagĩra ũgĩkũngũĩrwo nĩ andũ arĩa mameroragĩra marĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Wa kerĩ, haha nĩho mĩhaka ya ndũrĩrĩ na icigo yathimindĩirwo kuona ciama nyingĩ ciathondekirwo na citũire cithondekagwo na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na icigo, noguo mathabu ma ũteti makĩambĩrĩria kwarĩrwo kũringana na ciama ici, kĩũndũ kĩrĩa gĩtũire gĩcuhĩrĩire Kenya nginya ũmũthĩ. And I warned at that time that in Africa we are having problems of ethnicity. People did not listen to me. They thought I was clinging to one party and that I was a dictator. I was not a dictator. I was saying exactly the fears of the people. No na makĩria mwarahũko wa Sabasaba nĩ ũndũ warĩ na igũtha inene kũrĩ ikonomĩ ya bũrũri. Kenya yamũkirwo ũndũ wacũngĩrĩirie Akenya magũmĩrwo na njĩra nene nĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Mũrĩrĩmbũko wa Sabasaba ona wathatio ndwateire ũrugarĩ, wathire na mbere na kũrĩrĩmbũka na thĩiniĩ na President Daniel Moi ndarĩ na wĩki o tiga kũharũrũka na Dithemba ya tarĩki 10 mwaka wa 1991, mwaka ũmwe na mĩeri 5 thutha wa mwarahũko wa Sabasaba, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutire gĩikaro-inĩ kĩa mbunge agĩtĩkĩra Section 2A ĩcenjio na Kenya ĩgĩtuĩka bũrũri wa ciama nyingĩ cia ũteti. Mũthenya wa Sabasaba wacokire gũkuruhanio na ndũmĩrĩri, mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũng'ethanĩro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Wa mũhiano, Raila Odinga anahũthĩra mũthenya ũyũ gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũruta thirikari cia President Uhuru Kenyatta na William Ruto mahĩtia. Kwanza, gharama ya maisha irudi chini. Pili, sava ipunguliwe. Tatu, wawakili wa vyama vyetu vyote kama Jubilee, Wiper, DAP na ODM. Wengine wakienda kwa bunge kama mambo haya ya kodi hii ambayo inadhulumu uchumi na kila mmoja anajua hiyo. Wengine wamekubali wenyewe, waliwanunua. Wewe bwenyenye ya kununua helikopta. Helikopta sio kila mtu anaweza, hata mimi siwezi. Ni wale tu wako na pesa ya hali ya juu, na wengi Kenya iko wengi wamenunua, wanasiasa. Ukiwauliza biashara gani wanafanya, hawawezi wakakuelezea. Hiyo ni pesa yako. Muthenya ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa bata ũũ atĩ rĩrĩa wakuhĩrĩria ona gũtarĩ na mĩhang'o o yothe ĩbangĩtwo nĩ mũng'ethanĩro, thirikari ĩkoragwo ĩtegete matũ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ waumĩra ũngĩkuhĩrĩria wa mwaka wa 1990. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhotani wa mwarahũko wa Sabasaba, no ũthingatithia wa ihoto cia kũrũrũngana, kwĩyaria na gwĩkuruhania na kĩama kĩrĩa mũndũ eyendera nĩ ũndũ ũrĩa warĩhĩirwo nĩ thakame ya Akenya mwarahũko-inĩ wa Sabasaba. What you are talking now today is, was it implemented? It was implemented but corrupted, stolen by a few greedy people who want to use Harambee to buy the voters, who use the Harambee to buy churches. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno wa werũ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ thĩ yothe ĩkũngũĩire mũthĩ wa thothaitĩ, mũingĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa ũrathingatwo kũhĩmbĩria kũigithia thĩinĩ wa thothaitĩ na nĩguo makahota kũgunĩka makĩria na wendia wa magetha mao ma mĩgũnda. Maabitha a thirikari maugĩte thothaitĩ irĩ na ũhoti wa kũnyitĩrĩra arĩmi o ũndũ ũmwe na kũmahotithia kũgitĩra magetha mao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kũigithia thĩinĩ wa thothaitĩ o ũndũ ũmwe na kwĩyũmba na ikundi no kũhotithia arĩmi mwena wa Nyandarũa kũgitĩra magetha mao o ũndũ ũmwe na kũgunĩka wega na thogora mwega wa magetha maya. Citizens ya Nyandarũa nĩ arĩmi, ũguo ũtonga wao ũhithĩtwo thĩinĩ wa indo iria mararĩma, either nĩ crop kana nĩ livestock. Rĩu nĩgetha economy ĩyo ĩtuĩke supported, ũtonga wa kaũntĩ ĩno ũroneka hĩndĩ ĩrĩa indo iria arĩmi aitũ maproducĩte ciona gwa kwendio. Cooperatives thĩinĩ wa Nyandarũa matũrĩa tũrauga as an agricultural county kana county dipendaga na ũrĩmi na agriculture. Agriculture wona tweka production, cooperatives nicio cigatũteithia gwĩka kĩndũ gĩtagwo aggregation na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo value addition, na koguo cooperatives na agriculture cigoka cinyitanĩte na cirutaga wĩra hand in hand. Kĩoneki kĩrĩa gavana Badilisha enakĩo gĩa gwaka Nyandarũa, among them nĩ kũ empower cooperatives, na nĩ tuonete through NAV CDP SACCO nĩ cirahota kũheo empowerment ĩyo na nĩguo tũhote gũkũra. Na waziri nĩ agweta atĩ kwĩna kĩoneki gĩa gũkorwo na union gũkũ Nyandarũa, na nĩ tuonete kũrĩa kũngĩ kũrĩa kwanakorwo na unions nĩ gũkoretwo matũra mau kana counties icio cikorwo cigĩũkĩra mũno na andũ magĩteithĩka mũno financially na economically. Ũguo nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ kĩoneki kĩu kĩahota kũhinga nĩ tũgũhota gũteithĩka ta aikari a Nyandarũa ona among the youths tukihota guteithika na tugikura. Maugĩte thothaitĩ nĩ ikũrĩte na ikagacĩra na njĩra nene, rĩu makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria kũigithia thothaitĩ-inĩ ici. Marĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa thothaitĩ thĩ yothe mwena wa Olujoroko na Njabini, kũrĩa anyiti itemi magathĩirie makinya marĩa thirikari ĩkinyũkanĩirie na arĩa marĩ ikundi-inĩ itiganĩte mwena wa Nyandarũa. Cooperatives nĩ ikoretwo igĩteithia mũno mwenderie-inĩ wa iria, mwenderie-inĩ ona wa indo icio ingĩ cia mũgũnda, tondũ arĩmi nĩ mahotaga kwendia me hamwe. Gũkĩrĩ ũguo, andũ ethĩ marathingatwo kũhĩmbĩria mwĩto ũyũ amu kũhĩtũkĩra thothaitĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩyumĩragia noguo makagunĩka makĩria. Ngiribota Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Peter Mwangi. Na kuma Nyandarũa tũthiĩ kũrĩa mwena wa Narok kũrĩa o rĩrĩ ambunge marang'eng'ana nĩguo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF gĩkĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũmanyita mbaru makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene na ti wega kĩeherio kũrĩ ambunge. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Narok nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Mũrutani mũnene wa thukuru wa sekondari wa Kĩngũnyũki John Kupejo augĩte thukuru ũyũ arutwo aingĩ mathomaga na ũteithio wa NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Narok Irathĩro Ken Kiroku. Kwa mũhano mwaka ũyũ tũraheirwo basarĩ ya ciringi mirioni 1,245 icio cirahotire kũ benefit ciana hakuhĩ 300 na ciana icio nyingĩ ciacio nĩ cingĩraremirwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo na ona amwe ao kuma thukuru. Kumana na ũhoro ũyũ nĩ maranyita mbaru itua rĩa ambunge kwenda kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩkĩrwo gatiba-inĩ ya bũrũri. Ithuĩ twĩ mwena ũrĩa wa kuga ndĩkae kweherio, nĩ ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, gũtirĩ mahĩtia mangĩ ĩnamo tiga kwĩrwo ndĩrĩ watho-inĩ, na watho wandĩkagwo nĩ andũ, ũguo no wega twĩkĩre tumĩkĩre watho-inĩ nĩguo ĩthiĩ na mbere gũteithia andũ ũrĩa ĩteithagia. Pesa ya wabunge ingie tu kwa wabunge, maana wabunge ndio wanatufanyianga kazi. Akienda kando na hiyo hakuna kazi ambayo tutapata tena ifanyike, maana hawa ndio tuko nao kila wakati na hawa ndio wanatufanyianga kazi. Ikari kuma gũkũ Narok maugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkinyagĩra mũingĩ na njĩra ya naihenya kuona ambunge marĩ hakuhĩ na mũingĩ. Nashukuru wenye wabunge walifanya kazi kuweza kusindikiza hii maneno ya CDF ingie kwa katiba. CDF inasaidia watoto mayatima wanapata basari. Kwa ajili gavana Yeye anasimamia tuseme kama constituency 6 ama 7. Naye bunge akipewa hiyo 120 million ama 130 inasaidia sana wananchi kwa constituency. Handũ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Atumia ndigwa arĩa makinyĩtie mĩaka 70 nĩ morĩtio meyandĩkithie mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii nĩguo magateithĩkaga na kĩgĩna gĩa thirikari nene. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Dr. Salome Biako nĩwe wũikĩtie rĩtana rĩrĩ arĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Oho nĩ mathingatĩtwo marore indo cia athuri ao rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa UFA rũrĩa rũkoragwo na indo iria citigĩtwo nĩ akui no ĩndĩ endwa ao matiũĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi harĩ na riboti makĩria. Kumana na mathina ma magai maria macokaga gutunga atumia ndigwa makuirwo ni athuri ao riu ni mathingatitwo gwethaga uteithio wa kiwatho magoti-ini na wabici ingi cia thirikari. Mwandĩki munene ministry-ini ya njera Ndagĩtarĩ Salome Biako niwe wikĩtie rĩtana rĩrĩ. Mera umuthi no muhaka meregister na SHA na no muhaka meregister na social protection nigetha mahote guteithika. Twathikiriria mathina maria mangi menamo mathina ma kuingatwo mĩciĩ-inĩ rĩrĩa athuri ao metwo, na twamera umuthi tondu haha mbere yakwa hena igoti nĩ wega makegitĩra na makerũgamĩrĩra. Mathiĩte na mbere na kũũrio marore kana athuri ao kũrĩ indo matigĩte rũhonge-inĩ rwa thirikari rũrĩa rũcokanagĩrĩria indo cia arĩa mahurũkĩte matakũmenyithia endwa ao amu rũrĩ na mbeca nyingĩ. Indo nyingĩ mũno ciĩ thirikari-inĩ citigĩtwo nĩ athuri materire atumia. Nĩ mũraigua hau? Ona ingĩ cianyu mũrĩ oro haha ati mutoe mwe mbeca ciĩ bengi, ingĩ cigwa Safaricom, ingĩ cigwa Airtel, wahingũrire gathimu gaku ũkĩigua kena mbia nini ũgĩtigana nako, mbeca ici ciothe nĩ iraheanwo. Koguo no ndĩmũhoe atĩ o mũndũ atuĩke wa kũrora. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akiuga atĩ he bata atumia na athuri a ndigwa mekĩrwo ngurubu-inĩ cia mwanya iria thirikari ĩrũmbũyagia. Twarie na atumia na tweka public participation na twaiguithania atĩ kĩgĩna gĩa social services kĩrĩa kĩheagwo andũ akũrũ kĩongererwo nĩgetha kĩhote kũigania nginya athuri na atumia a ndigwa, tondũ nĩmakoragwo na mathĩna o ta andũ akũrũ, matikuona mũndũ wa kũmarora, angĩ mena ciana, angĩ nĩmagaga irio cia kũrĩa, maheagwo mbia nĩgetha onao makona kĩndũ gĩa kũhe ciana. Gũkĩrĩ ũguo atumia aya a ndigwa nĩmathukĩirwo na mũcere, mboco na mĩrĩngĩti magĩtarĩria moritũ marĩa makoragwo makĩgerera. Nĩ tũrenda tũkaroragwo nĩ thirikari tondũ tũragera ruo rũingĩ na nĩ tũnyũrũragio tondũ mũndũ nĩ eragwo atĩrĩ rĩu nake ũrĩa rĩ na ndarĩ mũthuri rĩ aroka haha gwĩka atĩ rĩu ithuĩ tũigananagio nĩ kĩrĩa tũtingĩigananio nĩ nguo no tũigananirio nĩ ngoro yakwa ũrĩa ngoro yakwa ĩhana, no tũngĩtua twĩkĩra marinda niĩ yakwa no kĩgũire. Tũkorwo no tũririkanwo ta atumia arĩa akũrũ tũheagwo kanyamũ mũico wa mweri, ithuĩ no tũkene mũno. Nĩ twagaga kũririkanĩka mũno no nĩ twakena mũno nĩ mheshimiwa Kũrũria. Ũmũthĩ nĩ atũma tũririkanwo, atwĩtĩra PS ũrĩa tũtarĩ tuona gũkũ gwitũ Gatũndũ North. Maũndũ maitũ nĩ marorwo wega mũno. Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Ũrĩa ũrarĩ mũguĩmi wa kĩrabu kĩa Liverpool na ũrĩa na timu ya bũrũri wa Portugal Diogo Jota na mũrũ wa nyina Andre Jota nĩ mathikirwo ũmũthĩ kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Gondomar bũrũri-inĩ wa Portugal. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkinyirio nĩ macambĩki matiganĩte hamwe na ũrĩa ũrarĩ captain wake kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool na manager wa Liverpool gatagatĩ-inĩ ka athaki angĩ na mameneja arĩa mekinyirie kũmugĩra ũhoro. Jota na mũrũ wa nyina Andre Silva makuire wa kana kiumia gĩkĩ mũtino-inĩ wa barabara bũrũri-inĩ wa Spain akĩhĩkana na gũthara mathaa nĩguo anyite itemi mĩeri ya gũcoka bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũgwatanĩra na arunake meharĩrĩria-inĩ ma kĩmera agĩũkĩte. Jota aratigĩra mũtumia ũmwe nĩwe Ruth Cardoso na ciana 3. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma thaa 3, no gutire kundu tuthiite ni tondu kuma haha wona twaikirie oro hanini tugucokereria na ndereti ya miciĩ itu. Na toria ngukwirite hau kabere, muthenya wa umuthi turi na mundu ugwitwo Nicholas Kahiu kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a, na ndereti itu muthenya wa umuthi tugukorwo tukirora uhoro wigie ciana nini gukorwo ikiingirira kana gukorwo ikiingira ndugu-ini cia wendo. Iyo niyo ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi, na no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8, ũtwĩre hihi we woyaga njĩra ĩrĩkũ, na angĩkorwo hihi we nĩ ũrĩ mĩaka-inĩ ĩno, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria inyuĩ andũ anini gũkorwo mũkĩingĩrĩra ndũgũ icio na rĩrĩa mũtakinyĩtie mĩaka 18, no nĩ thutha wa ihinda inini. Nĩgũkorwo marakara make nĩ ma kahinda o kanini, no ũtugi wake nĩ wa gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no kĩrarĩre ũtukũ wothe, no rũcinĩ gwakĩa kũroke gĩkeno. Kiumia gĩkĩ tarĩki 6 wa 7 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation.